Mũthenya wa Friday kũrĩa gwitũ tugaga nĩ gatano. Rĩtwa nĩ Waihũra handũ-inĩ ha Mike mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ manjũria we ndoire aca. Njenga ndagacokereria o kuma harĩa mweri 21 makĩthiĩ na mbere na ũndũire. Ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi no tũtanatonya thĩinĩ wa tabarĩra ũmũthĩ kiugo kĩa mwathani Aroma 12 kamũhari ga 10 Aroma 12:10 aroiga Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Francis Wakuku, nyonaga ta ũkoragwo kanitha-inĩ. Ĩĩ biũ JCM. O kũrĩa kwa kwa mũthee. Ĩĩ kwa Bishop Ben. Ĩĩ. Ĩni. Kiugo kĩu kĩa Ngai kĩuga atĩa? Ĩĩ twendane Ĩĩ. mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Ũngĩkorwo wendete mũndũ Ĩĩ. ndũngĩaria cia ũru wa mũndũ. Angĩkũrakaria. Angĩkũrakaria ũririkanaga harĩa mwendane. Koguo kabidi e mũru kana e mwega tondũ onawe ti kwagĩrĩra wagĩrĩire. Angĩkorwo arathiĩ na mbere na gũkorwo arĩ o mũru. Akorwo athiĩ na mbere na gũkorwo e mũru rĩu ũgatiga ũgatiga rĩu kũmũrakarĩra ũkambia kũmũhoera nĩgetha acenjie. Karibu sana Francis Wakuku, karibu Thank sana. you. Ĩĩ. Geithia andũ. Ah, mũrĩega mwĩrore wĩ mwega mwĩroreri wa Inoro TV ha marĩtwa njĩtagwo Francis Wakuku kuma harĩa wĩteithie Nyacaba opposite Mangu High School. Eh, ndoka ũmũthĩ nĩgetha hote kũmũthomithia na hote kũmũhe ũgĩ ũrĩa Ngai andathimĩte naguo wĩgiĩ ũrĩmi. Niĩ njĩraga mũndũ ndithomithagia kũringana na mabuku tondũ mabuku mandĩkirwo mbere na makĩhĩtũka. Thomithagia kũringana na ũrĩa situation ĩhana ũmũthĩ kana practical. Kwĩ hĩndĩ ndokaga hau Mang'u High School. Yes. Koguo nĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndaruo kũrĩa mahiga maumaga. Oh. Ithuĩ cash crop itũ nĩ mahiga. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ũngĩenda gwaka gwakwa kũhĩtũka mahiga nguaga na hurumbarũ Ĩĩ. kuma kware gwaka hakwa. Nĩ marĩa ma gwacũhio na macini? Ma gwacũhio na macini. Macio ndiguaga no marũkio na tarimbo. Ĩĩ matingĩrũkio nĩ marĩ namba. Rĩu gwitũ ma kĩganjo rĩ, Ĩĩ. nĩ marĩa maringagwo makauma mwaki. Ĩĩ marĩa Rĩu mbura koguo macio matingĩkinyĩrĩka. marĩa mbura wa ndaruo mawe arehaga ĩ Ĩĩ. nĩ marĩa momũ biũ. Okay. Ĩni. Ndakũrora ndona tothiaga na mĩtĩ. Eh, wa mbere korwo he kĩndũ nyendete mũno Mr. Nderitu nĩ gũthiĩ na mĩtĩ. Nona ũrĩa we ũhoyaga atĩ gũtikagĩe jamu ũroke radio ũroke Inoro TV. Ĩĩ. Gũkũ Kĩmũrĩ? Ĩĩ Kĩmũrĩ. Ne ndũhoyaga gũkĩe nĩgetha ũroke. Twarĩkanĩire na Ngai akanjehagĩrĩria mathĩna ta macio. Nĩgetha ũroke. Ĩĩ. Rĩu niĩ naniĩ hoyaga Ngai ndakareke thiĩ na magũrũ. Nĩkĩ gĩgũtũma ũhoye ũguo? Tondũ Macio ti mahoya mainamanu? Tondũ nĩndeĩtĩkĩrire. Ta tũcokie thutha, koguo nĩ gũciarwo? Nĩ gũciarwo. Ndaciarirwo ũguo, ngĩciarwo na mũrimũ wĩtagwo polio. Na tondũ polio ĩkoragwo yumĩte thĩinĩ wa nda ya mũndũ, ngĩĩtĩkĩra. Tondũ Ũgĩciarwo? Ĩĩ, ndaciarirwo ũguo, ndĩna wathe wa magũrũ. Challenge yakwa nĩ magũrũ kana spinal cord. No mũndũ agĩkũrora ũguo ũkĩrĩ, kaĩ woyaga mahiga? Ndioyaga mahiga, no nĩ thakaga mathako ma disability, nĩ njĩkaga power lifting, nĩ thakaga wheelchair racing, nĩ thakaga wheelchair basketball, koguo ngwĩciria nĩkĩo hinya ũronekana wĩ No kuo. kũu gũkĩ, no no wĩteithie nĩ kũrĩ ndeto ta icio? Kũ? Wĩteithie no gũkorwo kwĩna mathako ta macio? Ngĩthiaga Nyayo, thiaga Nyayo Stadium training. Ĩĩ. Okay. Yeah. Na ngũkũ ũrĩambĩrĩria kũrĩma rĩ? Ngũkũ ndambĩrĩirie kũrĩma wega, kũrĩma ngũkũ, rĩciria rĩa ngũkũ ndambĩrĩirie 1993. Nĩguo Mwaka wakĩrĩ wa mwaka ũmwe. Nĩguo twacindanaga na rĩrĩ na guka witũ. 1993? 1993. Wĩ ta mĩaka igana ũguo? Ndarĩ mũndũ mũnini mũno, ndarĩ na kĩndũ mĩaka ĩtano ĩtandatũ. Twacindanaga tondũ harĩa ndakĩirwo kanyũmba gakwa harĩa ndaikaraga ĩ, we nĩ arĩithagia ngũkũ cia gĩcenji nyingĩ. Rĩu niĩ ndathiaga ahe kamwe ngoya ngakarĩithia ngakahingĩra keike. Ngĩona ciakwa nĩ iraneneha gũkĩra ciake ngĩgĩa passion ĩyo. O nĩ iratunguha. Ĩĩ nĩ iratunguha. Nĩ gũcirora gũcitungata tondũ nĩwona kũringana na wathe wakwa batiĩ gwĩciria ũrĩa ngũkũ ĩyo ĩgũteithĩka makĩria itegũtinda ngĩgiĩka. Ũrenda we wendaga ũige haha. Niĩ ndendaga Tondũ kũiga ndũrĩ haha. na hinya wa kũmĩingata. Tondũ ndienda na hinya wa kũmĩingata ndĩrenda kũmĩona ĩ hakuhĩ na Ningĩ rĩu niĩ. ũcio nĩguo ũtonga waku thaa Ũcio ici. nĩguo ũtonga wakwa. Rĩu ndacoka ndarĩkia ũguo ndaneneha ngĩthiĩ ngĩũka njĩkĩte accounts, ndĩ accountant Kiambu County. Atĩa atĩa? Ĩĩ, ndĩ accountant Kiambu County. Rĩu nĩ ndona mathĩna makwa mothe ma Kiambu nĩ mathira. Harĩ abithaa tũthĩnanagia nao. Kũu nĩkuo ngoragwo. Ah, na nĩ nyendete gavana wakwa Kimani wa Matangi. Kimani wa nĩga gũtũhe maĩ kũu. Mũno na ti maĩ, nĩ tondũ nĩ akoragwo ahete andũ arĩa mena wathe gĩtĩo. Oh. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte Niĩ na ndĩmwende. ngwa ndĩmũhete tondũ nĩatũheire Ĩĩ, maĩ. niĩ ndĩmwendete tondũ nĩ ahete andũ arĩa mena wathe gĩtĩo na akaĩtĩkĩra kũmahe opportunity ya kũmandĩka. Angorire Kiambu oka ndandindĩkanire, ona ndatindĩkire arĩa angĩ, no kuongerera ongereire andũ arĩa mena mawathe na mũndũ wothe. Wandĩkwo hĩndĩ ya Wamatangi? Ndandĩkirwo hĩndĩ ya Gĩbogo. Oh. Ĩĩ, ndandĩkirwo hĩndĩ ya You Gĩbogo. went competitively, okay. Ah, ndathire Kana mahenya. kana kũigua waiguirwo irũtha? Ndiendaga kũiguĩrwo tha. Ndathire mahenya ma Kiambu ma Standard Chartered Marathon, ngĩteng'era thĩinĩ wa Kenya, ngĩtuĩka namba 3, kilomita 42 na wheelchair. Andũ a ngathĩti magĩũka ũrĩa mokaga, makĩnjoya history, moya history makĩnjũria ndeng'ereire kũ, ngĩmera nyumĩte Kiambu County. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nyumĩte Kiambu County, gavana ũrĩa warĩ ho ndekĩrwo ngathĩti-inĩ akiuga nĩ ekwenda kũnyona. Ngĩtwarwo nĩ mũthuri wetagwo Sami Onyango, ndũrĩte hete gĩtĩo, na twathiĩ twacemania na William Kabogo, nĩwe warĩ gavana hĩndĩ ĩyo. Ngĩmwĩra nĩ thomete no ndirĩkĩtie. Ngĩmwĩra tondũ ndikwenda ũkaiguĩrwo tha, hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo na interview ũkanjĩta. Na nĩndetereire mĩaka 2 mũciĩ na interview ĩgĩũka, na tweka interview tũrĩ andũ 40, ngĩkorwo ndĩ namba 1. We are talking about year 2014, na nĩguo ndandĩkirwo. Yes. So ngũkũ waiga ũkwambĩrĩria rĩ? Ngũkũ Rĩu tiga icio ndaciambĩrĩria wĩ kahĩ. Ngũkũ nda Rĩu maũndũ rĩu tiga rĩu macio. icio rĩu ndoka ndandĩkwo Kiambu County. Rĩu mĩcara nĩ aingĩha rĩu? Ah, ona mũno ti mĩcara, nderitũ nĩ ndereirwo mathĩna-inĩ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa wathe. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkirwo ndeciririe kwamba kũruta mamu witũ nduma-inĩ. Koguo rũni rwakwa rwa mbere ndoire mbeca ngĩakĩra mamu witũ nyũmba. O kũrĩa wĩteithie? Kũrĩa Gatanga Kĩgio, nyumĩte Gatanga Kĩgio. Kũrĩa chairman witũ aumĩte? Ĩĩ, kũu nĩkuo. Kana ndũĩ kũu nĩkuo ndagĩtarĩ aumĩte? Kũu nĩkuo nyumĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kũmwakĩra kiugũ, nde kũmwakĩra nyũmba, ngĩciria tũbeca ndatigĩtie tũnini ndeithie ngũrwe. Ngĩrĩithia ngũrwe ikĩhe mbeca nginya handũ igĩkinya ndahota kũgũra gakari gakwa, na niĩ ngĩyakĩra. Ngũrwe no itũme ũgũre ngari? Ĩĩ, no itũme, nĩ raithi mũno. Ndeyakĩra kanyũmba gakwa, ngĩambia gũikarakara kũu. Rĩu naguo nake maũndũ ma Ngai namo nĩ maritũ. Mai matha akĩrwara mũrimũ wa cancer mĩaka ta 2 mĩthiru, rĩu tũraria ũhoro wa 3 mĩthiru. Na ndarwarire mũrimũ wa cancer, ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩgetha mũtumia ũyũ atũre na aikare wega tondũ ndarahota kũrĩa indo nyingĩ egũbatara protein. Na ũngĩrora protein, kĩndũ kĩrĩa gĩa bata kĩrĩa kĩa mbere nĩ matumbĩ. Na nĩho ndathire ngĩũria ndagĩtarĩ, akĩnjĩra mũndũ ũyũ arabatara kuma 2.5 mirioni kũmũthondeka mũrimũ ũcio wa cancer. Nĩndendete mamu witũ ahone tondũ nĩndendaga akanyona ũrĩa ngatuĩka, tondũ nĩtũgereire mathĩna maingĩ mũno nake. He kĩndũ twarĩkanĩire nake, ngĩmwĩra kwĩ hĩndĩ anjĩrĩte nĩ ekũ tũthĩnĩte mũno tũkona twĩikie rũĩ rwa Cania, ngĩmwĩra ndũkananjikie nĩ ngagũkua. Rĩu nĩndendaga gũkahingia kĩndũ kiugo kĩu. Rĩrĩa nderirwo egũbatara matumbĩ, ndageririe gwĩka mathabu kũrĩa nguona matumbĩ, kumĩra wĩra gũthiĩ gwetha matumbĩ na gũcoka ngona nĩ wĩra mũritũ. Nĩguo ndacemania na mũndũ ũrendia ngũkũ ciarĩkĩtie kũrekia, ngũkũ 50 harĩa Keno Kabati. X-layers. X-layers. Ngĩcioya ngĩthiĩ nacio gwakwa, no rĩu ndeka mathabu harĩa hakwa, rĩu nĩthamĩire harĩa wĩteithie, ndeka mathabu ngũkũ icio ũrĩa ũgũcirĩithia na itigakũgie, ngĩona no ũcihingĩire tondũ weka mathabu irio ũrĩa ciĩna goro na cost. Ngĩambia gũthondeka cage ya mbaũ. Ndathondekire cage ya mbaũ nĩgetha ngũkũ ciakwa cikare hau thĩiniĩ. Ngĩona mbaũ nĩ iraurĩrwo ikaguma, na nĩguo ndonire cage ya mbaũ ndĩndeithia mũno hũthĩre cage ya cuma. Na mũthenya ũmwe ngĩgũra cage cia cuma ciarĩ second, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩraruta wĩra nacio, mũthenya ũmwe ngĩhata nĩguo mwana wakwa ahũrire mbica itekũmenya. Nĩ ndetigĩraga gũpost online tondũ andũ nĩ mangĩarigirwo mũndũ ũyũ, mũndũ wĩna wathe, andũ no mone tarĩ kwĩhakania ũrehakania gĩko. Wauga rĩu kana gaku? Kana gakwa akĩhũra. Okorwo na mwana mũnene nawe. Ĩĩ, gakĩhũra mbica, kahũra mbica gagĩkĩra Facebook itekũmenya. Na hau niho ndahũrirwo nĩ director wanyu wa Royal Media Service, akĩnjia nĩ ekũni connect na mũndũ ũgwĩtwo Simon Kibe oke anjĩke program ĩtagwo Wathe ti kwĩremwo. Ah, tondũ nĩ mona nĩ ndĩreka maũndũ extra beyond my wathe. Na nĩguo okire agĩka interview ya mbere ya Wathe ti kwĩremwo, kuonania ũrĩa ngũkũ ciake njirĩithagio. Na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ ĩgĩtuĩka history, na ngĩtuĩka ngĩona kĩoneki gĩakwa gĩa kũhingũra kambuni. Rĩu wĩna kambuni? Ĩĩ, yakwa ĩtaga Francis Wakuku. Wauga wambĩrĩirie na ngũkũ na ngũrwe. Ndambĩrĩirie na ngũrwe. Icio ũgĩtigana nacio? Ndatiganire nacio nĩ ũndũ Wĩ wa nacio thaa ici? Ndatiganire nacio nĩ ũndũ wa cancer, no rĩu ndĩracicokirie, ndĩna 60. Rĩu mamu arĩ oho? Mamu nĩ ahurũkire. O pole. Yes. Koguo wĩna ngũkũ, wĩna ngũrwe 60? Ndĩna ngũrwe 60. Ngũkũ wĩna cigana? Ngũkũ ndiagĩte kuma 5,000, no nyendaga gũkorwo na ngũkũ kuma 10,000. Icio nĩcio cikoragwo cikĩrani gwakwa, 10,000 ngĩendagia, no iria ndigagwo nacio, ndigagwo na kuma 5,000 ciakwa. Buroti-inĩ? Ĩ, broti yakwa nĩ nini, no ti nini tondũ nĩ kũmĩbangĩte. Kĩa Igana gĩakwa atĩa, tondũ wĩteithie njiguaga nĩ 40 by 80? Kĩa gĩakwa nĩ gĩa 40 by 80. Hau ngũkũ ithano mũndũ twakũria kĩrĩa ngoroba mũndũ. Njakĩte nyũmba ya 4 bedroom, ngatigia parking lot ya ngari igĩrĩ, ngaka ngoroba ithatũ cia ngũkũ. Ngai arandathima, ndĩragũra kĩa kĩngĩ gĩa 30 by 60, ndĩraka ngoroba ya gũkua ngũkũ 10,000 ya ngoroba ithatũ, na rungu ruothe ndĩrekĩra ngũrwe, mwena ndĩraiga thito ya irio, na hau hangĩ ndĩraiga biogas. Koguo gwakwa na kũruga ndugaga na biogas. Mũndũ ũmwe? Mũndũ ũmwe. Nĩ ta wothi ya mbia cigana? Gwĩka atĩa? Icio ngũkũ nĩ wothi mbia cigana? Eh, ti nyingĩ. Ĩĩ, no ta ũrĩa mũgĩkũyũ ugaga tũtigwetaga, no ti ndĩrenda nyingĩ. Nĩ rĩrĩ, nĩguo nyone kana ndona ndirathondeka mbeca ta icio kĩmũrĩrĩ ingĩũka ngĩrĩithie ngũkũ. Eh, ndũrabatara gũtiga ũhoro wa kĩmũrĩ. Ndauga ngũkũ 5,000. Ĩĩ. Irekagia kĩ? Ngũkũ 5,000 ũtaraga matumbĩ nĩ 30 times 5, icio nĩ tray 150. Koguo o mũthenya woyaga matumbĩ tray 150. Koguo kĩnjũke hau. Mũyahudi ngwĩhoka nĩ woya mathabu ma 150 times 150 ũngĩũra maita na 400 tray. O tray nĩ o woyaga tray 150? Ĩĩ, ũngĩoya tray 150 ũhũre na 400, nĩũka mbeca cigana? Nĩ 60,000. Ĩĩ. No mũthenya? Ĩĩ, ũngĩhũra maita na mweri. We nĩ gũtũma andũ marakare. 1.8. Ĩĩ, ũngĩruta irio. Irio nĩkĩ? Ona eheria 1 mirioni tue nĩyo yahũthĩka irio. 800,000. Ĩĩ, ndũngĩaga. O ngũkũ oro ũguo? Ĩĩ, no ũragĩtara no ũrakĩrĩha andũ, koguo ndũngĩaga. Koguo nĩ wĩtigagĩria matano na me mbeca? Matingĩaga, na nĩkĩo wonaga tũkĩka ũhoro wa compassionate, tũkaheana, give back to society. Koguo nĩ ũkũhe ngũkũ thaa ici? Ũngĩaria na niĩ wega. Kaĩ kũrĩ kũngĩ gũkĩra gũgwĩta haha? Aya, itanoka kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ, kaũndũ kangĩ. Ngũrwe nacio igũthondekagĩra mbia atĩa? Tondũ tugire atĩrĩrĩ, tũkwaria ũhoro wĩgiĩ biacara, ona nginya Saturday, Friday no no tũkaria, tondũ maita maingĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi rĩu ĩno nĩ twameta nĩ agri business, kilimo biashara, na ti cia kwĩyugithia, tondũ tũkũharaharũka maũndũ ma ngũrwe nacio atĩa? Ngũrwe 60 rĩ, irĩkuoneria mbia kũ? Ndĩrenda kũmenya. Ah, ngũrwe nĩgetha perform, kĩndũ kĩa mbere nĩ wake kiugũ kĩnini ĩtekũrũra mũno, tondũ ngũrwe ĩhana mwana, ĩnoraga hĩndĩ ĩrĩa ĩkomete. No nĩ negeni? Ndĩnegenaga, ĩnegenaga ĩngĩheo irio cia takataka, no ngĩmĩhe irio quality ndĩngĩnegena. Ona ndũngĩmenya, ta rĩu gwakwa ndũngĩmenya kwĩ ngũrwe kana kwĩ ngũkũ. No ikĩnungagia compound? Gũtirĩ kũnunga. Mũikaraga nacio compound ĩmwe? Wega biũ. Itirehaga ngi? Ona hatirĩ ngi, tondũ irio ciakwa heaga irio quality. Gwathũra ũcihe irio cia mĩkawa, maboga na kĩrĩa kĩngĩ. Takataka? Takataka ũngĩhe Ta ici ngũrwe. Ũthondekaga mbia cigana? Ũngĩhe ngũrwe ĩmwe, ta rĩu ũngĩtwara ngũrwe Farmers Choice ĩmwe thaa ici, ĩragũrwo kuma between 25,000. Koguo ũngĩka mathabu, ona ngũrwe ĩngĩkũhe baida ya ciringi 10,000, 7,000, after mĩeri 3 yendia, ũkorwo wĩna ngũrwe 10 wĩna 70,000. Yes, tũtaraga ũhoro wa baida, tondũ ũngĩtara ũhoro wa expenses, mũndũ no ũgũkora mũndũ nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ aingĩra ũhoro wa mairio. No expense rĩ, haha hae kũkũhe baida yake? Hau ndatara ngũrwe ĩmwe kũhe 7,000. Ĩ baida ũgĩtwara thoko. Ũgĩtwara ngũrwe 10? Ĩ, ũgĩtwara ngũrwe 10 icio ti 70,000? Ĩ, wĩ biacara-inĩ. Ĩkoragwo ĩrĩ dead weight? Ĩkoragwo ĩ dead weight. Okay. Ĩ. Tuwe na muthuri uretwo Francis Mwangi. Francis Mwangi. Yes. Karibu sana. Ngwendaga twambe tununganire na muthuri ũyũ wega, tumenyamenyanĩre hanini, tondu ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ twageretie, twanageria, no rĩu nĩambĩrĩria kũtũma nyambĩrĩrie gwĩciria kaũndũ o kangĩ, ona nĩ akũndara nĩ atĩa batiĩ gũkorwo ngĩka. Karibu sana, Francis Mwangi. Thank you. Geithia andũ. Nĩkũgeithia athikĩrĩria na eroreri a Inooro TV. Ha marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Francis Mwangi, ndĩ veterinary surgeon. Ngathomera kũrĩa University of Nairobi na ngoretwo ngĩruta wĩra na arĩmi gũkũ field, gũthomithia arĩmi na gũkĩromorera mahiũ na kũmatara. Ta mũrĩmi ũyũ wĩ haha rĩu tũgakĩruta wĩra na arĩmi ta aya, ũgakĩmũteithĩrĩria ũrĩa angĩkorwo agĩthondeka mbeca, tondũ ũrĩmi ti kũiga ngũkũ, ũrĩmi nĩ kuona mbeca harĩ mahiũ. Is the business. It's a business. Koguo Koguo mathabu surgeon. no nginya veterinary Rĩu nĩguo surgeon. menya it's very serious. Yes. Rĩu ndĩna accountant, koguo to mũrĩmi wa kwĩga. Yes. Nakĩo ũraigua nĩ aratara mathabu. Ĩĩ. Harĩa harĩa tũrora no tu nĩ harĩa iga. Ĩĩ. Tondũ nahe hanini mũno, tondũ 40 30 by 60. Ĩĩ, nĩma. Tondũ nĩ ingĩenda cia free, cia kĩrĩa cia Cia kienyeji. kũrekererio to free range. Nĩ free range. Yes. So veterinary rĩ, athomaga mĩaka igana? Veterinary ĩrĩ kada ithatũ. Harĩ certificate mo mĩaka 2, harĩ diploma na nĩ harĩ degree. Na Ndĩna bata na degree. Degree no ĩtagwo Bachelor of Veterinary Medicine, na thĩinĩ wa Kenya yonekaga o University of Nairobi na Egerton, na ĩthomagwo mĩaka 6, 5 ya cukuru na ũmwe wa internship nĩgetha ũheo marũa ma kũruta wĩra ũcio. Wathomeire mĩaka 6? Mĩaka 5 ya kĩrathi na na ũmwe ũngĩ wa ũmwe. field. Koguo nĩ kuonania angĩkorwo waumĩte cukuru rĩ? Ndarĩkirie 2017. That's when I graduated. Yes. Ũgĩkĩte kĩndũ 2010 hau ũguo? 2012, early 2012. 2012, yes. Waiga koguo veterinary wauga nĩ medicine? It's a medicine. And surgery. Yes. Koguo mũthomaga mwĩke atĩa? Tondũ ndĩ ndĩtigaragia gwitũ veterinary tũgĩkũra rĩ, either moke mahe ng'ombe ndume, kana magĩthece cindano. Tũtionaga magĩka surgery. Ah, good. Rĩu kĩrĩa gĩkĩkaga rĩ, veterinary nĩ wide, na rĩrĩa wathoma veterinary medicine ũkoragwo ũhetwo rũtha rwa gũthondeka nyamũ ciothe nginya cia gĩthaka. Na no akĩmenya nyamũ cia gĩthaka harĩ maũndũ cirĩ nĩ irĩ rũa, nĩ irĩgĩa ironda, nĩ irĩbatara ũteithio wa agents. Rĩu nĩ ũkoraga maũndũ ta macio nĩ mabataraga expert ũngĩhota kũingĩra thĩinĩ wa mahiũ, ũmĩteithie, ũmĩhonokie ruo-inĩ rũu na ũmĩcokanie ũrĩa yagĩrĩire ende gũikara maica ma kawaida. No ta ũrĩa mathomagĩra human medicine, no agũthĩnje na ũcoke wĩ normal na maũndũ maku mathiĩ na mbere. Koguo veterinary medicine tũthomaga ũrĩa tũngĩthondeka mahiũ nginya ũmĩteme na ũmĩtume na ĩhone na ikare maica ma kawaida. Ĩngĩremwo nĩ gũciara? Ĩĩ. Nĩ ũkũmĩka CS? Nĩ tũmĩkaga ci. Ĩ thigiro ũngĩũrĩra thĩinĩ, ũngĩregera thĩinĩ? Rĩu ũcio harĩ ũrĩa ũrutagwo, ũcio ndũbataraga surgery. No angĩkorwo maybe nĩ yaremwo gũtindĩka njaũ, no nginya ĩteithĩrĩrio, otherwise rũu ruo nĩ rũingĩ na yahota gũkorwo nĩ kũra mũrĩmi. Okay. Yes. Ũrutagĩra wĩra kũ? Ngoragwo mwena wa Thika, nĩkuo ngoragwo based, no niĩ ndĩ mũndũ wa field, koguo nĩkuo ngora Mombatha, nĩkuo ngora Meru, nĩkuo ngora Embu, koguo nĩ ngoragwo ngĩthiũrũrũka So matũũra wĩ ngũrani. doctor on call? Yes. Harĩ mũthuri ũtagwo Dr Paul, nĩ ũmwe ũkoragwo rũraya? Ĩĩ, ĩĩ. Mũthuri nyendete mũno. Ĩĩ. Mũkũrũ. Ĩĩ, na rĩu nĩ kwarĩ Rĩu mũirĩtu- ũkoragwo ũhana Dr Paul ta ũcio wa Kenya? Kinjuge nĩ line ĩyo, no rĩmwe nĩ ũkora rĩmwe twĩhutithanagia na kambuni, tondũ services icio nĩ ibataraga nginya nĩ kambuni imwe. Wakora kambuni ya kũ recruit thaa ici nĩ kambuni ĩtagwo Shukemiko marecruitĩte, tũgagĩteithania wĩra na kwarĩria arĩmi. Kana ũrecruitwo ta Timson? Ĩni. Nĩ Mũyahudi ũkuhĩ, nĩ Mũyahudi nake ekĩte genetics, ningĩ tũgakorwo nake kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ ũkoranaga namo atĩ warora ĩ harĩ ũhoro ũkona atĩrĩrĩ, ũyũ mũrĩmi rĩ, ĩno nĩ hathara? Yes. Tondũ ũrĩmi no ũrĩme. Ĩĩ. O, kana tuge nĩ mathĩna marĩkũ ũcemanagia namo hĩndĩ ĩyo ũrĩ kũrĩa field? Yes. Nĩ maũndũ marĩkũ ũthiaga ũkona either no kũmona Mombatha, Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ, kana hihi haha Thĩka ũrĩ rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũcemanagia namo, moritũ marĩa arĩmi mageragĩra? Mũritũ wa mbere ũrĩa arĩmi aingĩ makoretwo makĩona nĩ kĩndũ gĩtagwo mĩrimũ. Haro ya arĩmi nyingĩ nĩ mĩrimũ. Arĩa ũra zonic? Ĩhĩ, mĩrimũ basic ya mĩgũnda-inĩ. For example, ingĩkũhe example ta mũrĩmi wa ngũkũ. Rĩu ta Francis. Ĩĩ, ta ũyũ. Francis, hathara ĩrĩa nene angĩona thĩinĩ wa mũgũnda wake, kĩrĩa kĩngĩmũninĩra ngũkũ ciothe ithire 100% nĩ mũrimũ ta mũrimũ wĩtaga kĩhuruto, mwĩtaga Newcastle, wĩtaga Newcastle. Ũcio nĩ mũrimũ within mathaa maigana ũna no yũrage ngũkũ kiuga gĩaku gĩothe, ũkore ciothe ciĩ thĩ hatarĩ ona ĩmwe. No ti kienyeji? Ndĩcagũraga. Ĩyo ti mĩrimũ Ndĩcagũraga. ya broiler? Aca. Na kuroira? Aca, Newcastle nĩ mĩrimũ ya ngũkũ ciothe. Ĩrĩa twathomaga tũgĩka ngirigaca? Ĩĩ, nĩ harĩ ngumboro. Wauga Newcastle. Newcastle disease aingĩ mawĩtaga kĩhuruto. Ĩĩ, kĩu nĩ kĩhuruto. Ĩĩ, nĩ harĩ gĩtagwo ngumboro. Atĩ ngugoro? Ngumboro. Ngumboro. Yes. Ngumboro ĩyo mũno Rĩu ũgiaga nĩ ũrĩkũ arĩmi- ũcio naguo? Ũyũ ũgiaga arĩmi a broiler mũno, makoragwo ngũkũ ciao nĩ okorwo nĩ iraharwo kĩoro kĩa white, nĩ gahana ta irakomanĩra na ta iracokanĩrĩra hamwe, kana ĩgakorwo Tondũ nĩ ĩraigua heho. ĩraurĩirwo. Ĩĩ, kana ta ĩraigua heho. Akora ĩkumanĩire handũ ĩkirĩte. Harĩ mũrimũ ũngĩ wa mathundo wĩtagwo pox. Ĩĩ, ndawona. Ĩĩ. Mũrimũ wa mathundo. Gũkũ mũkwanja gũkũ ũguo. Ĩĩ. Harĩ mũrimũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩgia arĩmi kwa ihinda iraihu mũno wĩtagwo CRD. CRD. Yes, nĩ mũrimũ wa gũkorora. Ũkora ngũkũ Ĩĩ, njigua igĩkĩhaya. no kũhaya, gũkorora na ndĩrarĩkia, no ona tinda ũkĩmĩhe ndawa ndĩraigua. Ĩyo nĩ mĩrimũ ĩkoretwo ĩkĩgia arĩmi mũno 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 mũno. Harĩ mĩrimũ ĩngĩ yũkaga na ũtheru, no ĩgĩtegemeaga mũndũ na mũgũnda. Angĩkorwo mũgũnda waku maĩ makĩrĩ na gĩko, nĩ ũgĩkorwo na thĩna. No rĩu mathĩna maya mothe rĩ, mokaga tondũ harĩ maũndũ arĩmi amwe matahotaga gũkorwo magĩbuatĩrĩra ũrĩa kagĩrĩire, tondũ harĩ ũrĩmi wothe rĩ, nĩ harĩ basic procedures kana basic management, indo mm. ũkorwo ũgĩcihũthĩra o mũthenya, ũrĩa ũkĩra kĩroko ũgethamba, ũkoya ũgethamba magego na ũgekĩra nguo na ũkauma. Harĩ ũrĩmi wa ngũkũ harĩ maũndũ basic. Ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo na the right housing, nyũmba. Nyũmba ĩrĩa waka. Waka no nginya ĩhote gũkorwo nĩ ĩrahe ngũkũ icio comfort. Rĩera. Rĩera na nginya mũrĩre na mũnyuĩre wa maĩ, no nginya ngũkũ ĩkorwo ĩ comfortable nĩgetha ũmĩehererie kĩndũ ĩtagwo stress, tondũ stress nĩyo thũ ya ngũkũ kwanza. Tondũ yagĩa stress nĩyo mũrimũ ũcio wa CRD ũingagĩrĩra. Atĩ CRD? Ĩĩ. Wauga CRD ĩkaga atĩa? Nĩ kũhaya ta pneumonia ya ngũkũ. Koguo no tũmĩte for Ĩĩ. purpose ya discussion Ĩĩ, nĩ pneumonia ya ngũkũ. Ĩĩ. Okay. Rĩu mũrimũ ta ũcio kaingĩ rĩ, nĩ ũkaga rĩrĩa ngũkũ ĩ under stress. Ta kaingĩ rĩrĩa kwaura rĩ, andũ nĩ monaga ngũkũ cianjia kũgĩa mathĩna ma gũkorora, makauga nĩ irarwarire homa tondũ nĩ kũraurire. Ona tuonaga rĩmwe ũgakora nĩ ĩrakuire. Ĩĩ, rĩu mathĩna ta ũcio moka nĩ ũndũ wa weather change, na ngũkũ harĩa ĩikarĩte rĩ, ndĩrĩ na rĩera rĩega, ndĩrĩ comfortable, ndĩrahota kũrĩa wega. Rĩu mathĩna mau moka na stress ĩyo harĩ ngũkũ rĩ, mũrimũ ũcio ũgeka atĩa? Na Ũkona hĩndĩ ĩyo kanya. ndĩngĩhota kũrekia. Rĩu nĩ ũguo, rĩu wena ũhoro wa biacara nĩ maumanwo. Aya, thĩna wa kerĩ, tiga mĩrimũ harĩ arĩmi, ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo gũ convert biacara yaku, ũhote kũrutithania mathabu maku wone faida. Ĩyo nĩyo agri business ĩrĩa ũkugaga. Ta rĩu atĩ to kũgweta tu ngũkũ 5,000, no 5,000 iramũhe kĩ? Yeah, exactly. Na ũrutithania na hathara. Tondũ harĩ maũndũ no nginya ngũkũ ĩke, ngũkũ no nginya ĩrĩe. Na ngũkũ itindĩi mũno. Ngũkũ nĩ ĩrĩaga, no nginya, tondũ nĩ mũmbĩre wayo. Nĩtigaga kũrĩa nĩ gũkoma. Nĩ no nginya ĩkĩre nĩgetha ĩrute matumbĩ. It is in out. Na rĩrĩ, irio iria ũrahe rĩ, ĩ to nginya ikorwo nĩ iregũrĩra matumbĩ? Ĩĩ, kingũcokia thutha nĩgetha No, ũnyite. matumbĩ marĩa irarekia rĩ, ĩ to nginya ikorwo nĩ ira nĩ irehe irio? No nginya ĩgũrĩre irio. Harĩ matumbĩ macio ĩgũrĩre irio na ĩkũrĩhe. Mũcara. Ĩĩ, na maũndũ marĩa marabatara. Ndakiuga nĩ ciakwa. Acha, no ciaku no rĩrĩ. Irakĩnyandĩka kĩ ti ciakwa. Irakĩrĩa mũhuko waku. Ĩno nĩ investment, ũrĩmi nĩ investment. Ũrĩmi nĩ ũkaigĩrĩra, investment, ĩĩ. Ũgacokerio mbeca ciaku na baida igũrũ. Na rĩu rĩ, kũrĩ andũ maugaga atĩrĩ, ndanoga nĩ kwaria, nĩenda tu kũhurũka, nĩ hakũbatara kamũtaratara na nĩ njũĩ nĩ kũka no akĩgwa county government ya Kiambu. Nĩ ũkoraga arĩmi tu atĩ nĩ gĩki no kũgeria tu atĩ nĩ nyendete ngũkũ mũno, tau niĩ ndiendete ngũrwe nĩ ũndũ wa inegene, no nĩ nyonaga ta ingĩenda ndoba na ngũkũ na ti mburoira, nĩ tũcenji ona na atĩ tũtikahingĩrwo, nyone tũkĩhuria. Rĩu mwago ũcio nĩ ũndũ enough gũtonya thĩinĩ wa biacara ĩyo? Hapana, rĩu kũu nĩ kũiga ngũkũ. Ĩyo ti ngũkũ ĩkũigĩte, tondũ rĩrĩa ndauga ũhoro wa ũrĩmi na Nĩ kũiga ngũkũ, ndĩrenda kuona. Rĩrĩa waiga ngũkũ rĩ, nĩ mũikare nacio, ĩrĩkwo itumbĩ rĩmwe cirĩ 10, o itumbĩ rĩmwe kana merĩ itumbĩ, we wĩ sawa. No mũndũ wĩ biacara-inĩ nĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ, harĩ kiro ya irio ndahe ngũkũ ĩno rĩ, nguona matumbĩ maigana? Ũgĩ ũcio wĩkuo? Wĩkuo, na nĩguo wĩra witũ rĩu. Haya, ona no gũcokia na thutha. Francis Kuku, ndaigua tarĩ process, nyina nĩ arwara, aretha protein. Ingĩkorwo tu no kaũndũ ndĩrenda kwambĩrĩria ĩ biacara kana ona retire, nĩ batiĩ capital, batiĩ kĩ? Process ya kwanjia ũrĩmi yanjagia na wa mbere no nginya wanjie na gũcaria information. Na to ngũkũ, ona ĩkorwo nĩ ngũrũwe kana ng'ombe. Ĩĩ, no nginya wanjie na gũcaria information, tondũ rĩmwe nĩ wona andũ meka mahĩtia, ũgathiĩ ũkoya karũni handũ, ũgeta bundi, ũkanjia gwaka nyũmba. Mwarĩkia nyũmba, rĩrĩa ngoka kũ inspect, ũrakĩenda kũrehe ngũkũ rĩ, akwĩra nyũmba ĩno rĩ ti standard ya kũiga ngũkũ, kana ti standard ya kũiga ng'ombe, kana ti standard ya kũiga ngũrũwe. Rĩu mbeca ciaku nĩ cianjia kũhorokera, tondũ no nginya ũtuĩke overhaul ya the whole system. Na no ngũhe example ĩmwe ya mahĩtia ta macio. Ũngĩakĩra ngũkũ ũndũ cikwaga rĩera, rĩera rĩtiracera ũrĩa kwagĩrĩire, na gũcoke kũgĩe riũa rĩingĩ ta rĩrĩa January rĩrĩa riũa rĩkĩhiũhaga, rugarĩ ũcio ũingĩre thĩinĩ, ngũkũ nĩ ĩgĩa kĩndũ gĩtagwo heat stress, na ĩyo no ĩkũragĩre ngũkũ. No icio iti ta cia Ngũkũ Francis. ciothe, ĩĩ, ona layers. Ta twakwa niĩ nĩ free range. No rĩu no Ĩ tũtigũthiĩ rungu rwa mĩtĩ. Rĩu tũ Kwagĩa tũtirĩ riũa. biacara-inĩ rĩ, gũtirĩ ũndũ ũra we ndũkĩrĩ na mathabu, we ti project ũragĩka. Niĩ nĩ mwago. We no gũikara na ngũkũ kũu, no rĩrĩa ũgabatara gũkorwo nĩ ũrenda kuona kĩgĩna, tondũ nĩ hakinya handũ ũkagĩa desire ya kwararamia biacara ĩno ĩkũhe gaciringi kangĩ, andũ metaga side hustle. Rĩu wakinya hau rĩ, nĩho tũkagĩra rĩu twaranĩrie, tũkwĩre nyũmba ũkue investment ũbatara mbeca ici, na nĩ ngũkũhe example cost ya kũrani ngũkũ nĩ nĩgetha wĩharĩrie kũringana na mbeca ciaku. Ta rĩu rĩ, ta rĩu niĩ no nyende kũhota kũhota Francis wa kuku. No nyende ta ngũkũ 10,000. Ta 10,000. Well, reke ndige gũtuĩka ambitious. 1,000. Ona reke ndige gũtuĩka ambitious ũguo, 100. 100. Good. Rĩu hanjagia na wĩrirĩria, ndĩrenda ngũkũ 100. No ũtanakinya ngũkũ 5,000 rĩ, no nginya ũmenye kũrĩithia ngũkũ 100. Atete. Ũtanakinya ngũkũ 5,000 no nginya ũmenye kũrĩithia ngũkũ 100. Angĩkorwo ndũngĩthondeka baida na ngũkũ 100, rĩrĩa ũgĩka ngũkũ 5,000 ũgacithĩnja ciothe na mũthenya ũmwe, nĩ kũrakara. Nĩkĩo ona mũndũ aikia moko akuga biacara ĩyo ndikũmĩenda na ndikarĩithia kiugũ rĩngĩ, nĩ ndarĩkia ũhoro ũcio wa kũrĩma. Uga nyambe njĩke ũtuĩria. Ũtuĩria. Na waranĩrie na ataaramu. Njoke njaranie na ataaramu. Yes. Ingĩkorwo nĩ procrastination, tau tiga nĩ mũhĩ ndakũmenya ũmũthĩ. Does it mean atĩ ingĩrambĩrĩirio rĩrĩa ngona a veterinarian, kana no nyambĩrĩrie tũguo nyambĩrĩirie tũkũkũ ũguo twagĩcenji? No anjie na kũrun organically ta Francis uguga. Organically nĩ ũkarĩithia ngũkũ 10, ũkona harĩ mũthenya ndĩrarogota matumbĩ 8. Wendia rĩ, tondũ ngũkũ icio 10 rĩ nĩ ikũrĩa kuma kiro 1 nginya kiro 1.5 ya irio. Ũgeka mathabu maku ũkona atĩrĩrĩ, matumbĩ maya ndoya 8 rĩ, ũngĩkorwo ũrendia na ciringi 15 rĩ, weka mathabu maku mbeca iria wona. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũtekaga gwĩ thoko. Matumbĩ 8 nĩ ũkwenderia jirani, andũ arĩa makĩrĩ Ũngĩgeria itũra. na thuti ĩno ngakĩendia matumbĩ 8. Aca, we wakiugire nĩ kwanjia ũranjia, rĩu ndĩrenda gũgũtara kahora ũrĩa rĩu ngũkũingĩria biacara-inĩ kuma gũikara na ngũkũ nginya gwĩka Koguo wambere biacara. ndamba ndehe, wambere gwakwa ndamba twehũnia. Rĩu tũtiragũra matumbĩ ithuĩ. No rĩu ndambĩrĩria kuga atĩ nĩ ndĩrenda gaciringi. Gaciringi kangĩ. Okay. Rĩu ũkona ngũkũ ici rĩ cirĩ 10 haha rĩ, no uge wĩna 15, 5 nĩ cia matumbĩ ma gwakwa, ici 10 rĩ ingĩrogota matumbĩ maigana atĩa? Tũrikomendaga 80% laying percentage, koguo nĩ matumbĩ 8. Ũngĩkorwo ũrendia itumbĩ rĩmwe maybe na gĩbaũ nĩgetha mathabu makĩhũthe, wendie itumbĩ rĩmwe na ciringi gĩbaũ, icio nĩ 160. Icio twaria ũhoro wa ngũkũ 10 tu. Ũcoke ũkorwo irio ici ũragũra na ngũkũ ici, mbeca ici irahũthĩra irio kiro 1 rĩ, maybe wĩ mũndũ wa kũgũra kawaida rĩ, ũgakĩgũra na ciringi 100. Harĩ ngũkũ icio 10 rĩ, ũgakorwo nĩ watigwo na ciringi maybe 30 kana 40 harĩ ngũkũ 10. Rĩu rĩ, wĩka mathabu ma ngũkũ 100 rĩ, mbeca icio citiongerereka hanini. Nĩ Nĩ ciakinya 300. Ciakinya ngũkũ 1,000 rĩ, ciathiĩ 3,000. Ciakinya ngũkũ 10,000 rĩ, ciakinya kĩ? 30,000. Rĩu ũguo nĩguo biacara ya Ũrauga ngũkũ. irio ũndũ wothe no nginya ũkorwo hĩndĩ ĩyo Irio. nĩ ndĩraiga records, kwĩna mathabu. Very good. Rĩu wĩ biacara-inĩ record nĩyo yũkaga namba 1, tondũ mathabu mau ndĩragwĩkithia rĩ, ndũngĩka mathabu mau ũtarĩ na gabuku ũrandĩka. Ĩkorwo ndĩ telephone farm, ndirĩ na thaa cia gũthiĩ mũgũnda, ũgaraikara na indo ciake, niĩ ndirĩ gũkũ, niĩ ndirĩ mũgũnda. Rĩu no rĩu nĩwoka nginya andũ aruti aku a wĩra. Na hau nĩ tũrĩũka ũhoro wĩgiĩ ũkwandĩka ũ, tondũ ngwĩciria kau nĩko kaũndũ karĩa nyonete karitũ mũno ũhoro wĩgiĩ na ndĩ wacera nĩ gũkĩrĩhia andũ. Rĩu Wathiĩ mĩgũnda ndũkũmahe tũhũ. No nginya no no nginya hakĩgĩe tũmaguta, no menya no nginya hakĩgĩe maũndũ maragĩthiĩ na Na kwĩna mbere. Follow up. Ĩĩ, follow up. Ĩĩ, no rĩa rĩmwe tũgĩũkĩte na maybe mũndũ ũgĩtwandĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ arateithia arĩmi, nĩ tũheaga free service. Oh. Ĩĩ. Rĩu tania no heo free service. Ĩĩ, toguo ndĩna Nĩ ũndũ wa ũguo gũteithia Ĩĩ. raia. Ĩĩ, rĩu no ngweca. Reke njuke kũrĩ we Francis. Ĩĩ. Atĩ ndaigua ani discourage ũru mũno, niĩ ngwendete gũkũhota. Niĩ ngwendete ngĩũka haha ngera nĩ Francis ndanake haha rĩu ndĩna ngũkũ 15,000, no ambĩrĩrie ngũkũ 10,000 kana nĩ 5 ĩ tũkiuga rĩu nĩwehera passion, nĩwehera gũteithia maitũ guo ũhoro wĩgiĩ biacara rĩ ĩrĩ ũkĩraha noguo maũndũ macio marauga we ũmũbataraga rĩ. Ah, he ũndũ ũmwe ngwenda kuga. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ, tondũ tũkire metha ĩno nĩ yatũteithia arĩmi. Ah, niĩ ndambĩrĩirie na ngũkũ 50 hakwa na Ĩrĩkũ? ngũkũ Nĩ broiler kana nĩ kienyeji? Niĩ ndeithagia layers. O layers. Hena thĩna ũmwe twĩ naguo gũkũ, tondũ o toguo ndagĩtarĩ auga, mũndũ nĩ arokĩra kĩroko akauga arenda kũrĩithia ngũkũ. Okĩra kĩroko ambia kũrĩithia ngũkũ, ndarĩ aramenya nĩ ngũkũ ĩrĩkũ arabatara kũrĩithia. Niĩ arĩmi akwa, tondũ nĩ thomithagia, o toguo ndagĩtarĩ auga, no nginya mũndũ akona knowledge harĩa hakwa wĩteithie. Ona thaa ici tũraria nawe harĩ ona andũ marathoma, tondũ ndĩna andũ marathomithia kũu. Marĩhaga? Gwakwa nĩ kũrĩhagwo nĩ ũndũ wa kweheria jokers. Wenda gũthoma ũhoro wa ngũkũ, nĩ ũkaga gwakwa ngagũthomithia. Nĩ nyambĩrĩirie andũ mena ngũkũ nginya makaiga ngũkũ 10,000 na makona baida. No kĩndũ kĩrĩa njĩraga mũndũ, kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ũhote kũrĩithia ngũkũ, nĩ kĩndũ gĩtagwo strategy. O ta ũrĩa njugire kĩambĩrĩria, niĩ thomithagia kũringana na experience. Mostly mabuku nĩ mathiaga makahĩngĩca mũndũ, no niĩ thomaga na ũrĩa niĩ njĩkĩte ngona. Ũguo nĩ practical Practical experience. Practical experience. Thaa ici irio cia ngũkũ cina goro, na mũrĩmi no akorwo akĩenda kũrĩithia ngũkũ, no challenge nene ĩgakorwo nĩ irio. Kambuni nyingĩ iria irendia irio thaa ici Kenya, twambĩrĩrie na Mũrena Industry kũrĩa tumĩte, amwe matirĩithagia ngũkũ, no irio mathondekaga nĩ ũndũ wa profit margin. Koguo ũgakora mũndũ ũcio athondeka irio icio atua kwendia, finally at the end of it ũgakora we mathabu maku matiratwarana, tondũ production yaku ndĩroka. Na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthondeka irio tuĩke we nĩwe litmus paper, irio ciakorwo ci njũru, we nĩwe ũkũumia, ti mũrĩmi, ti mwendia wa irio. Na nĩkĩo ndokire na system ngĩra andũ, kũringana na cost ya irio ũrĩa ĩhana thaa ici, tũrĩithie na system ĩretwo battery cage system. Wamaka mũno hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩra ndĩna kĩea gĩa 40 by 80 na nĩ ndeithĩirie ngũkũ. Ũngĩkorwo nĩ deep litter, ndagĩtarĩ angĩenda gũkwĩra centi mita iria ciendekanaga ngũkũ-inĩ, ndũngĩhota kũrĩithĩria kĩea kĩu. Na nĩkĩo ndokire na system ĩretwo battery cage system. Battery cage system nĩ harĩa ũrekĩra ngũkũ thĩiniĩ, ũkamĩhe irio, ũkamĩ control, nĩgetha mĩrimũ ĩyo yothe ndagĩtarĩ arauga, mĩrimũ yothe ya ngũkũ ĩgĩũka yũkaga mostly ĩtwaragwo agent mũnene nĩ ithuĩ arĩa tũrahe ngũkũ icio irio. Mũndũ. Mũndũ ũhoro wa issue ya climate, nĩ kurire, nĩ kũgĩire rĩera, ũngĩka mathabu we ngũkũ ĩyo ĩgĩaga gĩko na ĩrwaraga mũno hĩndĩ ĩrĩa ĩrarĩa thĩ. Na nĩkĩo ndokire na system ya battery cage system, njeherie ngũkũ ĩyo thĩ, ĩkorwo ĩ handũ igũrũ. Wĩra waku ũkorwo nĩ kũmĩhe irio na kũnyua maĩ na kũrogota itumbĩ. Tũgwĩka kaũndũ kahũthũ, tondũ ndona tũkĩaria ũhoro wa mathabu, ngwenda twĩkĩre mwĩroreri na tũtikamwĩkĩre ngũkũ 1,000, nĩ tũmwĩkĩre ngũkũ 100. Ngũkũ 100 cirekie na 90 to 80%, koguo rogote ture 3 cia matumbĩ o mũthenya. Ingĩrogota ture 3 cia matumbĩ o mũthenya, niĩ nĩ ndĩ thoko cia matumbĩ. Koguo arĩmi akwa gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa thoko ya matumbĩ, nĩ ngũkuonia ũrĩa ngĩte thoko. Ũngĩendia itumbĩ rĩu na ciringi ture ciringi 400, tũngĩhũra maita na 3 iroka kĩ 12, na twĩke nginya na ndagĩtarĩ. Coka thutha hanini, ugire matumbĩ 100? Matumbĩ ngũkũ 100, twĩkĩre dauti ĩrĩa ya mũgĩkũyũ kana ya mũafrika, ngũkũ 90 nĩcio ciarekia. Koguo rogote matumbĩ ture 3, tondũ 90 divide by 30, ture 1 nĩ ya matumbĩ 30, koguo nĩ ture 3. Ũngĩhũra maita ture 3 ĩyo nĩ 3 times 400. 400 ma 50. Tauga 400 times 3. Oh. Calculator yakwa ĩranjĩra nĩ 1200. Ĩĩ. Nĩguo ndagĩtarĩ? Kũnyitĩte wega. Okay. 1200. Ĩĩ, 1200. Ngũkũ ĩyo nĩgetha ĩrekie tũmĩtaragĩra na mweri, o toguo ndagĩtarĩ auga mathabu, tondũ ũngĩtara o mũthenya o mũthenya nĩ ũkũhĩngĩcĩka, tũtaraga na mweri. Koguo 1200 tũngĩhũra maita na 30, tondũ nĩ mweri no wa thikũ 30, igũka mbeca cigana? Kenyone. 1200 nĩ ngiri 36. Ngiri 36. Ngũkũ ya kĩnji ndĩhana ya deep litter. He kĩndũ ndagĩtarĩ agweta gĩtagwo stress. Stress ĩrehagwo na maũndũ maingĩ mũno. Ũguo we hana thaa ici na thuti yaku, ũngĩingĩra kwa ngũkũ ya deep litter nĩ yagĩa stress, tondũ ĩmenyerete mũndũ wĩna afroni. Deep litter nĩ ndoe? Deep litter nĩ method ĩrĩa ya kwĩrĩithĩria ngũkũ thĩ. O kwaragana. Ĩĩ, ũrĩa kwaragana cikaragana thĩ. Koguo ta rĩu studio rĩu Ĩĩ, studio tũcite gũkũ thĩ. Ta rĩu tũngĩita ngũkũ gũkũ thĩ, ndagĩtarĩ angĩenda kuga ĩ, studio ĩno yanyu no ĩkuire ngũkũ magana maya merĩ. KJCA, studio ĩno yaku no ĩkue ngũkũ 600. Twanyitana? Koguo tũhũthĩrĩte system ya cage, tũkĩhũthĩra deep litter, nĩ ũndũ wa ũguo ndagĩtarĩ auga ũhoro wa stress, auga ũhoro wa mĩrimũ, tondũ kwĩna andũ moyaga maranda magaita thĩ kiugũ, maita thĩ kiugũ, akoya ni gatangi ka maĩ agaciĩkĩrĩra. Ngũkũ ĩyo ĩkĩnyua maĩ ĩgaita maĩ mau thĩ, maranda mau matukana na maĩ mau marehaga kĩndũ gĩtagwo ammonia. Ammonia ĩrehaga mũrimũ ndagĩtarĩ ũyũ wĩtagwo coryza, wa kũhinga maitho ũrĩa ũkoragwo na gĩpofu, na ũkarehe nginya mũrimũ wa coccidiosis. Koguo ngũkũ ya deep litter mathĩna nĩ maingĩ compared na caging. Koguo deep litter, nĩgetha ũhote kuona faida, ũkũmĩhe 200 grams. Gĩthomo kĩa ndagĩtarĩ maugaga tũhe 140, no ũngĩhe 140 na stress ndĩngĩ perform. Koguo ũkũhe 200 grams, kg nĩ ũkũhe 100 grams. Koguo twĩke mathabu, tũrĩ ithabu-inĩ rĩrĩa ritũ. Koguo ngũkũ 100 cikũrĩa ngũnia 5 mweri, na ngũnia ĩmwe tũgĩtua kũmĩtara na bei njega, wenda irio irio quality, nĩ 4,200. Koguo ĩka mathabu, 4,200 times 5. Okay, okay. Njokia thutha o hanini. 4,000 na 200. Ũhũre maita na 5. Icio nĩ ngiri 21. Ngiri 21 harĩa haitũ tũkuonete 36. Nĩtũkĩeherie cia irio. Icio nĩ ngiri 15. Ngũkũ 100 ndũrabatara kwandĩkĩra mũndũ, tondũ nĩ kawĩra karĩa ũroka Inoro kĩroko. Ngũkũ citũ tũciheaga irio ũtukũ, koguo no ngũgũbundithia ũndũ ũrĩheaga ngũkũ irio thaa 2 cia ũtukũ. Ũtukũ. Ĩĩ, thaa 2 cia ũtukũ. Na nĩ njakie tawa. Ũkahoria thitima. Wekĩrĩra irio thaa 2 cia ũtukũ, ũkahoria thitima. Wahoria thitima, niĩ njũkire kũhe arĩmi strategy iria mekũhota kũ reduce cost na mone production, ũrĩa niĩ njĩkaga. Ikũrĩa nakũ? Igũkĩrĩa atĩa angĩkorwo Ndũrabatara irie. Ciugũ citũ tũgĩaka, tondũ nĩ njakagĩra arĩmi ciugũ, twakaga kiu merĩ ma transparent motheri, nĩgetha ngũkũ, ndagĩtarĩ angĩenda angĩtwĩra na nĩoĩ ngũkũ nĩgetha ĩrekie ĩbatiĩ gũkorwo na 24 hours kana 12 hours cycle ya itumbĩ gwĩthondeka. No arĩmi aingĩ, ta rĩu ta niĩ ngĩũka show ũmũthĩ nĩ njũkĩrire tene, rũciũ no njererwo. Ingĩtuĩka nĩ niĩ ngahe ngũkũ ciakwa irio, nĩ ngahĩtania na mathaa, na ngũkũ kĩrĩa wamĩonia nĩguo ĩkaga. Rĩu koguo ngũkũ citũ, bundithagia arĩmi akwa, ũhe ngũkũ ciaku irio thaa 2 cia ũtukũ, ũhorie thitima, ũkorwo ũrahũthĩra cages. Wahoria thitima, rũciũ thaa 11 kamweneni karĩa ka mbere kambia kũingĩra kaũtheri kau, ngũkũ yambagĩrĩria kũrĩa kuma hau. Yambĩrĩria kũrĩa kuma hau, tondũ nĩ ũndũ wa ũtheri ũcio, ũgĩkinya thaa 8 ngũkũ ciaku nĩ ireketie. Kana twanyitana? Tondũ kĩnji ngũkũ ĩyo ndĩraruta magũrũ ĩhare ĩitange irio, maĩ ĩranyua na nipples, koguo gũtirĩ handũ ĩrĩitanga maĩ. We ũrĩũka tu na itumbĩ yarekia, ndĩrĩ handũ ĩrĩrĩa itumbĩ rĩraharũrũka haha thĩ. Nipo ici nĩ cia kuonga? Ĩĩ, nĩ cia kuonga. Ĩgakangakanga. Ĩĩ, yakanya maĩ magaitĩka. Koguo ũkora yakanya maĩ mau matumbĩ, we waumĩra wĩra ũrĩthiĩ kũrogota matumbĩ. Ĩramĩako. Ĩramĩa hau, thumu ũgaitĩka thĩ. Kĩnji iria niĩ nyendagia, thumu ũgĩte, thumu ũgaitĩka thĩ. Koguo ũgakora by the end of the day mbeca icio ngiri 15 wona hau, kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda kuongerera kana ũngĩenda kweheria, wĩrĩhe we mwenyewe, tondũ to ũcio ĩyo nĩ side hustle, ti to wĩra mũnini, to toguo wĩra mũnini. Wĩhe ngiri 5. Ndigie 10. Wetigĩria ngiri watigia ngiri 10. Ngiri 10 nĩ igũkũhe ihinda rĩa kuongerera Ũgakinya handũ nĩ wongerera ngũkũ nyingĩ. Noguo nĩguo ndambĩrĩirie nginya ngĩkinya harĩa nginyĩte. Ĩno ndĩronaga anga ĩhana tarĩ mũtambũrũko. Mũtambũrũko ũcio nĩ ũrĩa ũkĩte tha ici wa gũthiũrũrũkia ũguo, ũrĩa ũraruta thumu. No nĩ ndĩrera arĩmi ti mwega, na ona ndagĩtarĩ no auge ti mwega. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: hĩndĩ ĩrĩa thumu ũcio witĩkire, allowance ĩrĩa ĩtigarĩtie na mũtambo ũcio nĩ ka allowance kaigana thimũ ĩno, nĩ inji 4 kuma harĩa he ngũkũ nginya thumu. Koguo hĩndĩ ĩrĩa thumu ũcio witĩkire, haga mũndũ wa gũka gũthiũrũrũkia nyamũ ĩyo rĩngĩ, ngũkũ ĩyo nĩ ũramĩhete ndawa ĩna microorganism, yathiĩ kĩoro kĩu igũcoka kwĩ ngũkũ rĩngĩ. Koguo mũtambo ũcio, nĩgetha ũkũrutĩre wĩra ũcio wa gũthiũrũrũkia, no nginya ũkorwo na mũndũ active, atĩ ngũkũ icio ikĩrĩkia gũthiĩ kĩoro, hena mathaa marĩa wĩnamo ma kũgucia mũtambo ũrĩkũ, nĩgetha distance ndĩgakinye. No kĩnji iria ithuĩ twĩkĩraga kuma thĩ na ngũkũ harĩa thumu ũrĩ, ngũkũ ya mbere ikoragwo ĩ buti 2 kana buti 1. Koguo thumu ũyũ waitĩka haha, ona no ũhate after wiki 1, na gũtirĩ handũ ũka affect ngũkũ ciaku. He kĩndũ kĩngĩ twĩkaga gĩtagwo modification ya kĩnji, na ndĩrenda kuonia arĩmi. Thimũ icio nĩ ciaku cierĩ? Ĩndĩ inya kĩnji ĩkoragwo ĩikarĩte ũguo ĩgĩkĩrwo na ĩkĩendio, ngũkũ igakorwo ci mwena ũyũ na iria ingĩ mwena ũyũ ũngĩ. Hena hathara nene hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra kĩnji ĩhana ũũ, tondũ ngũkũ ĩno hĩndĩ ĩrĩa ĩrutire thumu, tondũ thumu itĩkaga haha thĩ na ũyũ ũngĩ ũgaitĩka haha thĩ, thumu ũyũ watua kũra, tondũ ũkũra in form of vapor, rĩngĩ nĩ ũtukũ, ũkũruta gas ĩretwo ammonia. Tondũ ngũkũ nĩgetha ĩthiĩ kĩoro ndĩthiaga bata mũnini, no thumu wa ngũkũ healthy ũkoragwo wĩ wa black na white. Ndagĩtarĩ no etĩkanie na niĩ. Thumu ũcio wa black ĩkoragwo ĩ waste substrate ĩrĩa ngũkũ ĩyo ĩthire, nayo white ĩkoragwo ĩ ammonia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa thumu ũyũ witĩkire haha mwena ũyũ na mwena ũyũ, ũkĩenda kuma in form of vapor, ũgũkũhutia ngũkũ ciaku mwena ũyũ, no ũyũ ũngĩ ũhutie ngũkũ ciaku mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu kũringana na ũgĩ wakwa, nakĩo ngwĩrire kũringana, ndutaga wĩra kũringana na experience, hĩndĩ ĩrĩa ndonire ngũkũ ici cia mwena ũyũ itirarekia production njega na cia mwena ũyũ ũngĩ itirarekia production njega, ndambindirwo nyambie kũrehe kĩndũ gĩtagwo modification kana bisection. Nga bisect kĩnji ĩyo ĩgaikara ũguo. Koguo thumu ũyũ waitĩka wa ngũkũ ici waitĩkĩra haha, haha nĩ ndatigia vacuum harĩa rĩera rĩkumĩra, gũtirĩ handũ rĩkahutania na ngũkũ, na nĩkĩo production yakwa ndaka nĩ 90% hete irio iria quality ĩthiaga ũguo. Ta rĩu nyamũ ĩyo nĩ ya mbia cigana? Ndo Ta rĩu kwĩ kĩnji ya kwĩ kĩnji ya ngũkũ igana kana kwĩna kĩnji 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 iria ngoragwo nacio niĩ, tondũ ndĩro mũrĩmi mũnini na nĩ ndeithagia gwakwa. Andũ nĩ marehagwo nĩ andũ a nduthi, ũkorehwo nĩ andũ a tukutuku, na acio othe no tũramabatara. Maroko haha 40 by 80. Maroko 40 by 80 gũthoma gakĩnji kau kanini ga gũkua ngũkũ 50, ga gũkua ngũkũ 12, tondũ nĩko ndĩnako karĩa kanini biũ. Ga gũkua ngũkũ 12 ndĩkendagia gakuĩte ngũkũ 12 irarekia na irio ngũnia 1, na gakĩnji kau gakwenderia 50,000. Na ndũrakĩhũra rika mũno. Ndihũrĩte rika, batiĩ ũkwenderia 80,000. Rĩu tani Ndakaheire ofa tene, rĩu tawe ingĩkwenderia 80. Ndakaheire ofa. Ona ngwĩtĩte ũtinde ũkĩgangara ĩno wauga kauga ngũkũ 12 wauga ofa. Ngũkũ wauga 12, kena ngũkũ 12 na irio ngũnia 1, ndĩkendagia ngiri mĩrongo igana. Ithano. Na gagĩũka gwaku, ngũkũ icio ibatiĩ gũkorwo ikĩrekia. No irekerie njĩra. Irarekeria njĩra, na yaciarekeria njĩra, itumbĩ nĩ rĩaku ngũka ngũnete. Kenjuge niĩ rĩ ingĩkĩrĩma 50 rĩu rĩu thima Tũthiĩ kĩrathi hau. gĩakwa. Tuma hau tũthiĩ kĩrathi, tũthiĩ kĩa ngũkũ 32, harĩa ũrĩrogotaga itumbĩ ture 1 o mũthenya. Gakĩnji kĩa ike ndĩkendagia ngiri 25. Oh. Gatarĩ na ngũkũ. Ngũkũ nĩ value addition. Ngũkũ nĩ kũhe tũhũ. Ngũkũ nĩ kũgũra, nĩ ngũkuonia mbei ya ngũkũ. Tume hau tũthiĩ gwĩ gakĩnji ũrĩrogotaga matumbĩ ture 2 o mũthenya. Nĩ ka ngũkũ 64. Niĩ ndũrĩ ũranginyia harĩa ndĩrenda. Nĩ gũgũkinyia. Ehe. Gakĩnji ka ngũkũ 64 kau nako kaumaga kau nako ndĩkendagia ngiri 35. Tume hau tũthiĩ gwĩ kĩnji ĩyo ĩngĩ rĩu ya mũndũ tawe, kumania hau gũthiĩ na mbere, ya gũkua ngũkũ 128. Rĩu no ambĩrĩria gũcira. Ndĩmĩendagia ngiri 45. Rĩu kumania hau nĩ gũthiĩ ũthiĩte ũguo. He mũndũ Gũtirĩ ta 10,000? Gũtirĩ. He mũndũ wĩ haha ũngĩũria nĩkĩ kĩnji cia Francis ciakinyia ngiri 45 na ndathiĩ online ĩno arendia 35, no ndĩmĩone na ya gũkua ngũkũ 128. Kwenda kwĩra mũrĩmi ũũ, cheap is very expensive. Ũngĩgũra cage fake, na ndagĩtarĩ haha, ũngĩgũra cage fake, ngũkũ ciaku ũkoraga nĩ ciauma maguoya ikĩrĩa. Ici mĩcũno. Ĩhĩ, ngũkũ ya Mĩcũno kawaida ti ĩgatuĩka genetics, ta ĩgatuĩka mũnjũ ĩra. Ngũkũ ya kawaida ĩgatuĩka mũcũnũ tondũ nĩ yahihinywo nĩ waya icio, tondũ nĩ iraguma. Ũngĩgũra cage fake, itumbĩ rĩaku, ngũkũ yaku yarekia, waya nĩ weak, itumbĩ rĩrĩharũkaga rĩgakua, koguo rĩkoragwo nĩ ũrarogota matumbĩ no nĩ marĩa makuo. Ũngĩgũra cage fake, mĩharatĩ ĩno ya irio harĩa thĩinĩ ciarũmanĩrĩra, ngũkũ yarũma irio ĩcoke harĩa kanipũ-inĩ ĩthiĩ ĩnyue maĩ, irio ici itigagwo ciarũma harĩa kanipũ tondũ nĩ fake, cianyitanĩra gakarehe bacteria, mũrimũ ũrĩa ũroragĩra wa coccidiosis na respiratory diseases ũgacokera oho. Koguo ũrenda kuga hasora ndĩngĩrĩma? Ai, nĩ kũrĩma, nĩkĩo ndĩmwĩkĩrĩire kg ĩyo original, ngamwĩkĩrĩra na 50,000, na angĩkenda gega kg kĩa ike nĩngũmwenderia nginya 15,000, na ũrĩa ũgũtũhũrĩra thimũ ta ũmũthĩ nĩ ũndũ wa show ya ũmũthĩ, ndĩmũhe ofa, ndĩmwenderie 10,000. Ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu. Ĩni. Ngũkĩrwo nĩ kwendia ũrendia, ta njĩra atĩrĩrĩ. Yes. Vet Francis, Yes. we nauga this is his business. Rĩu tauga atĩ kũu nĩ kuonania kwĩna rĩu ndambia gũ contemplate kweheria tai ĩno. Ndambĩrĩria gwĩciria maũndũ mangĩ, no ta njĩra atĩrĩrĩ, ĩretwo kiugo kĩretwo smart farming, smart. Yes. Taguo ndaigua. Ĩĩ. No niĩ no nemwo nĩ kũgera njĩra icio ciake. Niĩ ingĩenda he ũrĩmi nyonaga, ndiũĩ kana nĩ China kana nĩ Japan, nĩ wonaga ngũkũ ihingũragĩrwo rũcinĩ kiki na irekagia na njĩra nene mũno. Ndingĩrĩma mũrĩmĩre ũcio tondũ we ndaigua akiuga kũringana na kũrĩma kũu nĩ ta confinement. No rĩu rĩngĩ ningĩenda kũndũ ũguo njugire ndĩrenda kuona cihũrĩte nja, eh? Ĩĩ. Na ndĩna vet nawe, ndingĩrĩma na njĩra ĩhana ũguo. Reke twanjie na harĩ ũrĩmi wa ngũkũ rĩ, harĩ ũrĩmi mĩthemba. Tũkĩanjia ya mbere nĩ free range. Free range nĩyo ũrauga, free range nĩ ĩrĩa ũrekagĩrĩria ngũkũ igathiĩ igeyethera itono na igunyũ na ũgaikĩria mbembe ũguo, ũgacirekereria, igacoka igakĩrekio kũu, ũgathiĩ ũkĩrogotaga matumbĩ. Ũrĩmi ũcio nĩ ũradaptwo mũno maybe mabũrũri ma nanja arĩa meka kĩndũ gĩtagwo organic eggs. Mũndũ enda ngũkũ ĩrĩithĩtio naturally kũu, ĩkarĩa nyeki, ĩkarĩa kĩ. Ĩyo nĩ type ya mbere ya No nyonaga magĩcihe mbembe, yellow maize na kĩ. Ĩyo nĩ kũrekererio ĩgaikara ũguo. Challenge ĩyo maybe no ĩkũ maybe kĩndũ ta kĩndũ kĩngĩgũ challenge nĩ ũhoro wa kũ manage matumbĩ macio, tondũ no mengũkũ ĩrekereria o harĩa ĩrĩ. Koguo ũtagĩkorwo wĩna area ũconfinĩte wega atĩ ũndũ ũrĩhotaga gũbuata ngũkũ ũrĩa ciarekia matumbĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩna ngũkũ yahitha kaiabaini, yahitha thara, yahitha kũndũ. Ĩĩ. Koguo gakorwo hena challenge ĩyo, na maybe ũkona tũcui rĩ, cihũ nĩ cigũtũraga gwaku. Ĩĩ. Na twamenya nĩ irĩkũ irĩirwo, nĩ irĩkũ. Ĩĩ, rĩu hau nĩ ũrĩkoragwo na challenge ya kũmanage nginya stock ya ngũkũ ciaku. Ya kerĩ, ũrĩmi wa kerĩ nĩ ũguo twĩtaga deep litter system. Deep litter nĩ ũkahingĩra ngũkũ no nĩ ciĩ free. No kwĩna mĩnyonyi ĩranyua. Ĩĩ, kwĩna Na mĩnyonyi kũrĩa irarĩra. Na harĩa irarĩra, no ngũkũ ĩyo ina nĩ ĩ free, no nĩ kĩrĩa ũmĩhingĩire nĩgetha ũhote kũmanage ũhoro wa kũrogota matumbĩ na mũhere wa irio, na maybe ku avoid itigakĩrũmwo nĩ kĩndũ, kĩihũ gĩtigagĩkue ngũkũ, na pia ũhoro wa kũmanage nginya mĩrimũ ĩgakorwo ĩ easier, tondũ nĩ ũkũ restrict mũndũ ũrĩa ũkũingĩra nyũmba ĩyo na ũrĩa ũkuma, na ĩrĩa kũingĩra no nginya akĩgerere harĩa foot bath-inĩ hena disinfectant ĩkĩrĩtwo hau. Maybe korwo nĩ nginya mwĩhumbĩre, mũndũ ndarakiuma ona kũu nja okaingĩrĩte kiugo gĩaku ndagagĩkũrehere mĩrimũ. Ĩyo nĩ ĩtagwo deep litter system, na I think nĩyo arĩmi arĩa aingĩ makoretwo makĩhũthĩra. Nayo nĩ yendaga kaũgĩ, tondũ nĩ ĩbataraga veterinary mũno nĩgetha akũteithie ku avoid mĩrimũ ĩno. Ndaigua ta ũkiuga atĩrĩrĩ, ngĩambĩrĩria rĩ, nĩ batiĩ kwamba kũgĩa na conversation na veterinary. O harĩ ona kana nĩ ng'ombe kana nĩ ona korwo mũthĩ ngwĩrĩtwo nĩ mũno nĩ macitwarĩria ũhoro wĩgiĩ ngũkũ. He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, to control, harĩ kiugo kĩtagwo preventative and curative. Ĩtiguo? Rĩu rĩrĩa kwagĩa mĩrimũ ĩno wagweta gũkũ rĩ, kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ndamĩona haha. Kwĩna coccidiosis na ĩrĩa ĩngĩ ĩno ndona ũrauga anga ĩtagwo CRD. Preventative nĩ atĩa ingĩkorwo atĩ nĩ nda prevent mĩrimũ? Ah, good. Harĩ kũ prevent mũrimũ rĩ, na gĩthũngũ tũhũthagĩra rĩtwa rĩmwe rĩtagwo biosecurity. Biosecurity. Yes, ũcio nĩguo rĩtwa rĩmwe rĩa gĩthũngũ rĩa kĩvetinary rĩa kũgirĩrĩria mĩrimũ, na yũkaga na njĩra igĩrĩ tũgayanagia, ĩgatuĩka biocontainment na bioexclusion. Biocontainment kũmaanisha atĩrĩrĩ, mũrimũ ũrĩa wĩ gwaku rĩ, ũkahota kũmanage Harĩa waumĩrĩra ndũkaume nja na ndũgatambĩrie ngũkũ iria ingĩ. Ĩyo nĩ gũ contain mũrimũ ũcio. Ĩyo Harĩa nĩ waumĩrĩra. Containment. Ĩ contain mũrimũ ũcio, ndũkaume gwaku ũthiĩ na nja kana nginya ũthame kiugũ gĩkĩ, tondũ no ũkorwo na ciugũ. Ũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ. Ĩĩ, ĩyo ĩtagwo kũhingĩra. Ya kerĩ ĩtagwo bioexclusion. Bioexclusion nĩ mũndũ ndakanaume nja na mũrimũ, tondũ mĩrimũ mĩingĩ ya ngũkũ ĩrehagwo nĩ nguo citũ, ngambuti, iratũ, ngari, baithikiri, nduthi, icio nĩcio irehaga mĩrimũ. Ĩkũhayũrũrũka. Tondũ kĩrĩa gĩkĩkaga nĩ rĩrĩ, woka gwakwa nĩ wandehera irio, wĩ supplier wa irio kana wĩ supplier wa ndawa kana wĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgĩceraga mĩgũnda, wagera gwakwa rĩmwe nĩ gũkaga challenge, ũgakora ngũkũ ciakwa nĩ irakuire. Na naturally kĩ ũmũndũ kĩrĩa twĩkaga rĩ, ũngĩkorwo wĩna kaũndũ kau karũmĩrĩire gwaku rĩ, mũndũ oka gũcerera wanjie kũmuonia mathĩna maku, ngũkũ ici ciakwa nĩ irakuire, nĩ wona ĩhana ina ithano ikuire haha, ũkamuonia na mũgakinyanga kaĩria kau wega ũgĩcirora, ũtekĩte ũndũ kuma mũgũnda ũcio ũgathiĩ mũgũnda ũcio ũngĩ. Rĩu kwanja ta inyuĩ veterinary mũgakorwo mwĩ agents. Ĩĩ, rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ rĩrĩ, hau hoka Mũtiĩkaga gloves na gwĩthamba magũrũ? Rĩu control yũkagĩra hau, rĩu control Ũgekĩra Ĩĩ. irebe? Ũgekĩra irebe. Ha twĩtaga foot harĩ control maita matatũ. Control ya mbere rĩ ĩtagwo disinfection. Nyũmba ĩyo ũtanekĩra ngũkũ ona ĩmwe, ũkamĩhũra ndawa. Wauga nĩ ndagũra kĩnji Ĩĩ, na kĩ kana nĩ ndaka nyũmba ya ngũkũ. Ũtarehete ngũkũ ona ĩmwe kũu, ũkamba ũkamĩhũra ndawa. Tarĩ ndawa njũĩ mũno ĩtagwo benzo, nĩ hũthĩkaga mũno nĩ arĩmi ũhoro wa bio, ĩtagwo disinfection. Benzo ĩyo nĩ ĩhũragwo kĩaga-inĩ gũtarĩ na ngũkũ, gacui gatanaingĩra kũu kana nginya ngũkũ ĩyo ya x-ray ĩtanaingĩra kũu. Ĩyo no amba kũgirĩrĩria mũrimũ ũngĩrakorirwo kũu, no amba kũweheria. Ona angĩkorwo Ĩĩ, nĩ kũrarĩ na ngũkũ ingĩ. Ona ĩkorwo rĩngĩ ndirarĩ na nginya ngũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. We no akorwo mũndũ agĩaka bundi nĩ agerete kwa mũrĩmi ũngĩ warĩ na kamũrimũ, akagera hau ũguo. Aya, rĩu wamba gwĩka ũguo rĩ, ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo foot bath. Harĩa mũndũ araingĩrĩra ũgekĩra ndawa atĩ ũkĩingĩra hau ũgethamba moko na ũkaingĩria gumboot kana iratũ ciaku. Ũkarikia. Ũkarikia ũtanaingĩra kiugũ-inĩ. Ũndũ ũngĩ wa control, nĩ nyendaga kũ recommend mũndũ ndakanaingĩre gwaku na nguo iria ũka nacio. Arute. Arute, ũmũhe gakuo gaku. Nĩkĩo wendaga gũgakorwo na nguo standard. Ũkagũra tũbuti ũgacuragia hau, mũndũ akinya gwaku akaruta gabuti gake agatiga hau, agekĩra gabuti ga gwaku na ũngĩhota. Ndakenda kũthiĩ kũguonia ũrĩa nĩmĩte. Ĩĩ. Atĩ ũkanguonie ũtonga ũhiũ wakwa. Control ti kũmaanisha wĩna ũndũ na mũndũ, nĩ kũrora ũrarora ũhoro wa mĩrimũ, tondũ nĩ wera mũndũ arute kagoti na arute iratũ ekĩre gambuti ahote kuona tarĩ ũru. No rĩu ũru ũkagĩra ũngĩaga control ũguo aingĩre na mũrimũ, we nĩwe watigwo na thĩna. Koguo nĩ ũrata nĩ ũrata ũreka. Kaingĩ tũrikomendaga ndakaingĩre na iratũ ciake, arute acitige hau nja, ekĩre Ekĩre ngamu. gambuti na ekĩre kagoti. Ka aburoni. Ka aburoni. Na maybe Nĩ agwĩkĩra methiki. Ĩĩ, ona ũngĩhota ĩkĩre maski, na kũrĩ andũ nginya ĩkĩra nginya tũkũbia. Ta tũtũ twagũthiĩ Ĩĩ, twa tu theatre. Disposable good gakunĩka mũndũ ũcio ũguo ahana nethamba moko. Na nĩ nĩkwĩra gloves. Ĩĩ, no angĩkorwo ndũrĩ na gloves, no ethambe moko. Oh, koguo hena ha Ĩĩ, gwĩthambĩra. gwĩthambĩra moko. Mũndũ ũcio Nauma oke thambe. Exactly. Rĩu aingĩra rĩ, ĩyo nĩyo twĩtaga bio exclusion. Maũndũ marĩa mothe gũkĩte namo nĩ wamahingĩra hau, ndanaingĩra namo. Ningĩ akiuma gwaku rĩ, Ndekuma namo. Ndekuma namo, tondũ akinya haha rĩ, ekũruta indo icio ciothe ahũthĩra gwaku, ekĩra nguo ciake athiĩ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo control. Ũmũthĩ nĩ ũrĩmi, mũthenya wa Friday wenge tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ng'ombe, rĩu mahiũ. Na by the way, ngũkũ nĩ mahiũ? Ĩ, mahiũ nĩ kĩndũ gĩothe ũrarĩithĩria mũciĩ-inĩ. Ti nyoni. Ũguo ngũrwe, bata, mbũri. Ngũrwe atakĩrĩ ũhiũ? Ciothe nĩ Nĩtweragwo mahiũ. atĩrĩrĩ, Solomoni arĩ na ndũru cia ũhiũ, atakĩgwetaga ũhoro wa ngũrwe ka ngũkũ. Agwetaga iria ironekana nĩ ũndũ mũtathiĩte kiugo. Wakĩigua mũthenya wa mũthĩ tũrenda kwaria na andũ nĩ manyotokire na njĩra nene mũno ũhoro wĩgiĩ atĩ kĩa kĩa 40 by 80 na 30 by 60. Na wakĩigua mũthuri ti Francis ũrĩmi ũrĩa enaguo, twenda kwambĩrĩria kuga atĩ tondũ kĩrĩma twĩna inegene mũno rĩa siasa, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ tũngĩka mbere ya gĩthurano? Tũgagĩthurano mweri 10 we na 2027, nĩ kaũndũ karĩkũ we ũngĩambĩrĩria gaku we mwene? Rĩu haha ndakĩona anga ici akĩrĩ mbeca anga nyingĩ gũkĩra mũmbunge, ĩtiguo Francis? Nĩ mbeca njega. Bethe mweri ũthondekaga mbia cigana? Hena andũ mambĩrĩirie, ndambĩrĩirie wĩra, mũirĩtu ũmwe ũnjĩkĩraga hinya mũno, twambanĩirie nake e Saudi, e Qatar, sorry, harĩa Zambezi, ambĩrĩirie na ngũkũ 1000. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ahotete kũgũra ciea 2, thutha wa mĩaka 2 nĩ agũrĩte ciea 2 Kitengera na agaka, nĩ agũrĩte ngari yake ĩ Probox na akahingũra wĩra. So ngũkũ rĩ, ingĩkorwo njĩtĩirwo wĩra wa 1 mirioni rĩ, na ndĩrenda kũrĩra igoti, koguo ndirenda kũhũrwo 30% na magoti maya mothe rĩ, ingĩhota gũkorwo ndĩna ngũkũ cigana irahe matumbĩ maigana? Kana reke tũke 500,000. Tweka ithabu nawe, tuona wĩna ngũkũ 100 ĩ, ũrona ngiri 15 o mũico wa mweri. Koguo wĩna ngũkũ 1000 ĩ, nĩ ũrona ngiri 150 o mũico wa mweri, arĩyo ĩ baida. Ĩĩ, koguo o ũrĩa ũrathiĩ wongereire noguo ũrathiĩ. Na tarĩu ũguo ndagĩtarĩ auga ũhoro wa mĩrimũ, niĩ gwakwa mũrimũ ũrĩa ndana experience na ũkandindĩka nĩ mũrimũ warĩ wa kĩhuruto. Mũrimũ ũcio nĩ ndagĩtarĩ wokire, na ndokĩte gũthondeka ngũkũ, okĩte gũthondeka ngui. Kaĩ nĩkĩo ũkoragwo na ngui? Ĩ, ciakwa cia security. Hĩndĩ ĩrĩa okire, agĩthiĩ akĩingĩra kiugũ kĩa deep litter, tondũ ngũkũ cia growers iria ndeithagia, tondũ niĩ ndeithagia gacui kuma ke day one, gatigĩtie mĩeri 2 karekie, ndĩkahete ndawa ciothe icio ũigua ndagĩtarĩ agweta, ngenderia mũrĩmi wakwa. Rĩu okire akĩingĩra kiugũ kĩu, akĩingĩra kuu atĩ athiĩ kuona ngũkũ, agĩkorwo ena mũrimũ. Ndathire hathara ya makĩria ya 1.5 mirioni. Ndateire ngũkũ icio ciothe, cigĩkua. Ngenda kuga atĩa? Ũkĩhũthĩra cage original, wĩna baida maita 10, tondũ nĩwaigua mĩrimũ ĩno ĩratambio nĩ mũndũ akinyanga kũu thĩ harĩa cage-inĩ, gatirĩ handũ mũrahutania, ngũkũ ĩrahutania na mũndũ. No nĩ auga ingĩthamba, na by the way nĩ ndoba arĩa mabatiĩ gwĩthamba. Ĩ, gwĩthamba nĩ Gwĩthamba, wega. Ona hakwa waingĩra gwakwa, waingĩra ũguo, ona maroka gũthoma. Ĩ, gwakwa wingĩragia magũrũ, hena handũ ha nĩ kũingĩria supervisaga magũrũ. Mũndũ aingĩria magũrũ. Akĩrĩ entrance ũtahĩkĩingĩra gwakwa mũciĩ wakwa, compound nĩ njirigĩte mwena wakwa ngũkũ, waingĩra compound ona ndingĩkũhe rũtha rwa kũingĩra kwa ngũkũ ũtarĩhĩte. Ndũiguaga guoya he nyamũ ciĩtagwo zoonotic diseases? Aca. Mĩrimũ yume ta wanjĩra wĩna ngui na ngũkũ, ndona ta mĩrimũ ĩngiuma kũu yũke kũrĩ inyuĩ? Ĩ, cikaranĩirie ũguo na tũtirĩ twakorwo twĩna thĩna. Tũgĩcokeria Ningĩ tũgũkorwo tũrarĩma biacara. Tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ nginya mĩrimũ ĩrĩa yumaga kũrĩ mahiũ ĩgoka kũrĩ andũ, o toguo tũra tũna ithuĩ nĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ kũrwaria. Nĩ ũhoro wĩgiĩ biacara na maũndũ na maũndũ, no nĩ arĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Francis, he tũkũkũ twendagĩrio gũkũ na njĩra cia maheni, tũkĩona tũkienyeji no tũkorwo twĩ tũ x-layer tũmũ na tũtirĩ thubu. Bado matũhũraga hathara nene mũno, kerwo ĩhĩ nĩ kienyeji, wakarora kwa hatirĩ. He mũndũ wanjĩra tumwĩre ũhoro wĩgiĩ ornamental birds, ornamental birds farming, kana nĩ ĩrĩ mbia. Twarĩtie nake, aranjĩra gapĩgĩmĩ kanini ka nyaga kauma 250,000. Ndutura ndĩrakũria, ngakwĩra ndutura ngairwo maciringi 400,000. Ũhoro wĩgiĩ ornamental farming naguo nĩ atĩa? Kwĩ angĩ nao mararĩithia ngui. Ngui, he mũndũ wetagwo anga wa magui, rĩu kana nĩ wana gũkũ gwitũ tha wa magui. Nĩ kuga atĩa ũrĩmi rĩ nĩ biacara kwa mahinda maya? Maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kemori University mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ manjĩra ĩ ũndũire ĩ maikia coke magakorwo nake harĩa mwatigĩra mwĩkĩre gaturumo. Koguo tũthoma thome haha, acokereria mũkorwo mũgĩthiĩ na mbere. Twambe tũikĩrie, tũgacokeria kahinda gatarĩ haraya. Rĩtĩcembĩrĩria ai ria rĩu ndĩraria njanjoro ndani tũranyuma mũrĩthi ĩni. Muthe. Muthe. Muthe, muthe, he wĩra muthe. He wĩra muthe. Ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. Ĩno mbubagĩra niĩ mwene. Ĩno nĩ koropa. Na wenjwo. Mũrĩmi wa mbembe, ndũgetĩkĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o ũũ wega ũkĩhũthĩra Kolopa. Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Jiomotion na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. Kwa majina ni Wanyama Gabriel, mi wanachora, I do paintings. Mi nimeshiriki Shabiki kwa muda, although inakwanga on off on off. Sasa vile niliona hii JetX wakati na login na nikaingia, nikasema acha niingie ni nijitume kwa hii. Nilikuwa pia natazama leaderboard, so mi nilikuwa nafuatilia vile odds zangu niko na chances gani. Mi ni msanii, so hapo ndio nataka ni sukume hii pesa hapo inisaidie 1 2. Mimi nimejiomosha na Shabiki JetX na kukaribisha wewe pia ujaribu. Jiomotion na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Mũrĩmi wa mbembe, ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron yũragaga ngũnga kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ gĩ kĩgima. Hũthĩra miririta 10 cia Emaron harĩ rita 20 cia maĩ wona ndariri cia ngũnga mũgũnda-inĩ. Emaron ĩroneka Grovet-inĩ hakuhĩ nawe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na kũgerera namba ici. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Supply Limited. Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare ni kabagara Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Hihi nĩ ũragiĩka nĩ kwaga maĩ? Wĩna itangi rĩa poa, ndũkagiĩka nĩ thĩna wa maĩ rĩngĩ, amu nĩ tũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brands. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ tũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩre itangi rĩaku rĩa poa. Tugaga kana kongithagio on demand mwana rĩrĩa eyendera kana nĩ thaa 7 cia mũthenya kana nĩ thaa 7 cia ũtukũ ambuyũkĩra wĩke atĩa. Rũciũ nĩ birthday yakwa. Wow, ũguo nĩ wega mũno. Rũciũ nĩ birthday yakwa, nĩ tũgakũngũĩra. Namenya Alpha athi na mbere na gũikara mũciĩ kwanja kwaria gĩthũngũ ta kĩa Njeri. Tũgĩcokeria anga harĩ o kaũndũ ndathoma anga andũ nĩ mendete ũrĩmi gũkĩra siasa. Principal Kiminda arauga very good topic, no nyambĩrĩrie kwenda kũrĩithia layers. Nĩ no akĩenda gũkeranĩria na inyuĩ tondũ ndaigua anga ũkĩrĩma nĩ ũrabatara andũ erĩ, mũndũ ũĩ na veterinary nĩguo ta reke njũke kũrĩ we Francis ũhoro wa rĩrĩ nĩguo thoko rĩu rĩ tau matumbĩ 1000 ngwendia kũ angĩkorwo ndikũĩ, angĩkorwo gũtirĩ mũndũ Nĩ batiĩ gwĩciria tondũ ndĩraiga ngũkũ ici 100, ngũkũ ici 1000, ngũkũ ici magana maigana ũna rĩ, thoko ya matumbĩ nĩ kũrĩ na twaiguire kwĩna inegene mũno atĩ kwĩna matumbĩ mararugĩrwo China, kũrĩ marauma Uganda. Matumbĩ warĩa itumbĩ ma ũkaigua rĩrĩ ti itumbĩ rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩũĩ matumbĩ mahana ũguo matarĩ cama, no warĩa twa maitũ kũrĩa Nyĩrĩ Kamĩanda ũkaigua kau nĩ gatumbĩ. Thoko ya matumbĩ ĩkuo? Itanacokia ũhoro wa thoko ya matumbĩ, ngwenda gũtara arĩmi aitũ. Tugire nĩgetha ũrĩme no nginya ũkorwo na strategy, na strategy ya mbere nĩ market. Kwĩna andũ marathiĩ ũgakora mũndũ ta rĩu thimũ-inĩ yakwa irahe mũndũ ũrandũmĩire message ena ngũkũ 500 cia kienyeji, ethete thoko ikaga. Arĩmaga ci cia thoko? Arĩmaga ci cia thoko. No ndethete thoko mbere, koguo arĩmire ikĩmũhihinya. Rĩu thaa ici araciendia hathara, no ta ũrĩa andũ marĩithirie kwĩrũ na ciĩmbu. Kwĩna andũ angĩ mararĩithia ngũkũ cia nyama, ũkaigua mũndũ nĩ arauga ngũkũ ya nyama nĩ ĩramachua na wiki 4. Ũguo ũhoro wa broiler. Ya broiler. Agateng'era akamĩrĩithia, akariganĩrwo atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ndarĩ na thoko ĩ, ngũkũ ĩno hĩndĩ ĩrĩa yakinyia ihinda rĩayo rĩa gũthiĩ thoko, ĩngĩaga gũthiĩ thoko na no ĩrarĩa, nĩ hathara kwĩ mũrĩmi. Kwĩ ũndũ ĩngĩrĩa ĩgĩe heart attack na ĩkue. Nĩ ũndũ wa gũtunguha. Tondũ nĩ ũndũ wa gũtunguha ngoro. Ngenda kwĩra mũrĩmi atĩa, ũngĩkorwo ndũrĩ na thoko ya improved kienyeji, ndũkarĩithie onokorwo ĩna raithi. Ũngĩkorwo ndũrĩ na thoko ya commercial, ya kĩrĩa ya broiler, ndũkarĩithie tondũ ũngĩkorwo tondũ no ĩgũgũcina. Ũngĩkorwo ndũrĩ na thoko ya layers, onacio ndũkarĩithie. Waria ũhoro wa Kuga atĩa? matumbĩ. Matumbĩ. Rĩu ndĩaha matumbĩ. Wanjũria ũhoro wa thoko. Tugire mĩrĩithĩrie nĩ mĩena, nĩ mĩthemba ĩrĩ, deep litter na cages. Niĩ nĩgetha menyekane ũrĩa menyekanĩte, ndambire gwĩka research yakwa. Na research yakwa ndeka, ndambire gwetha thoko. Ngĩcoka ngĩetha mandagĩtarĩ ta maya. Koguo niĩ nĩ ngoragwo na ngurubu 4 cia WhatsApp. Yakwa ya mbere ĩkoragwo ĩtagwo Francis Wakuku Teachings. Ĩyo ĩihũrĩte veterinary ta ũyũ, na nĩ ngũmwandia ũmũthĩ. Mũrĩmi ũrenda kũrĩithia, mũndũ ũrenda gũthoma ũhoro wa ngũkũ. Ũngĩingĩra link yakwa nĩyo ũkũkora. Wathiĩ wenda, ndĩna ngurubu ĩngĩ ya kerĩ ĩtagwo Francis Wakuku Egg Network, Egg Market Network. Ĩyo nĩ ya andũ arĩa magũraga matumbĩ Kenya, magatwara nja ya bũrũri, mũndũ wĩna supermarket, mũndũ ũraruga keki, mũndũ wĩna nduka. Koguo wenda kwambĩrĩria ngũkũ ũrapost matumbĩ maku hau, ũkauga me mwena ũrĩkũ, makagĩrwo. Tuma hau ndĩna ngurubu ĩngĩ ĩtagwo Francis Wakuku X-Layers Network. Ĩyo nĩ andũ arĩa maragũra ngũkũ cia nyama, icio kugaga. Ici cia X-Layer. After mĩaka 2. After mĩaka 2, igeka atĩa? Magoka makagũra andũ a bucĩrĩ, a mĩkawa, a roko, a city market, makagũra ngũkũ icio. Koguo ngenda gũkwĩra atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa waingĩrana na niĩ, ũhoro wa thoko ndũngĩaga. No he gĩtũmi kĩngĩtũma ngume thoko. Ũngĩkorwo ũrarĩithia ngũkũ yaku na deep litter, ndigũkũhe thoko. Nĩkĩ? Ngũkuma thoko nĩ ũndũ wa kĩ? Tuge wĩna ngũkũ 10. Ngũkũ icio 10 ciaingĩra harĩa ĩmwe yakomera yarekia. Ngũkũ ĩkomete harĩa ĩkĩrekia nĩ ĩgũikarĩra itumbĩ rĩu sekendi 5. Hoke ngũkũ ĩngĩ ĩkomere itumbĩ rĩu sekendi ingĩ 5. Ngũkũ 10 matumbĩ 10 megũkorwo makomeirwo nĩ ngũkũ hakuhĩ mothe. Hĩndĩ ĩrĩa waruta matumbĩ mau wamekĩra tray-inĩ, kĩndũ gĩtagwo incubation. Na tondũ ti fertilized, itumbĩ rĩu rĩtingĩruta gacui. Kĩrĩa rĩgwĩka rĩkũgĩa kĩndũ gĩtagwo air space. Atĩrĩrĩ, deep litter we rĩ. Harĩa thĩ free range, nĩkĩo ndĩrenda hau tondũ nĩho ũranjĩrĩte nginyĩra nĩho ũrenda. Ndũĩ niĩ ndĩrabatara free Rĩu range. rĩu kĩreke ngĩkuonie. Kĩnguonie kĩrĩa gĩgũtũma ngume thoko. Itumbĩ rĩu harĩa rĩthire rĩakomerwo. Woka warĩiga harĩa tray-inĩ. Rĩera rĩa nyũmba, climate ya nyũmba, na ũrugarĩ ũrĩa uma harĩa rĩgũkomeirwo. Tondũ rĩtinatuĩka fertilized, rĩgũthũka rĩgĩe kĩndũ gĩtagwo air space. Gĩtuĩke gĩthayo. Rĩaga kũgĩa air space, rĩgĩe kĩndũ gĩtagwo, rĩgĩe kĩndũ gĩtagwo black spots. Nĩkĩo ũkoraga mũno wathiĩ wagũra itumbĩ supermarket, warĩ gũtha ũguo ũgakora rĩkĩnunga. Ũguo ũgakora rĩna rangi wa black. Rĩtingĩrĩka. Ndakũhe thoko ĩyo yakwa. Ta rĩu andũ arĩa marugaga keki, ta keki wonaga ĩrugagwo nĩ Assunta. Andũ acio marugaga keki meraga itumbĩ rĩu rĩega. Koguo agũra ũmũthĩ tray ĩmwe agĩkora ĩna matumbĩ merĩ mathũku. Atuaga matumbĩ mangĩ mothe nĩ meku atĩa. Koguo ndigũgwĩkĩra thoko ĩyo nĩgetha ndũgathũkie thoko. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ nĩ gĩkĩ: wakona deep litter, itumbĩ rĩu rĩagwa harĩa thĩiniĩ, ngũkũ yarĩkomera rĩagĩa gĩko, andũ aingĩ moyaga tũmaĩ na gatambaya akahura. Itumbĩ nĩ kĩndũ sensitive. Through osmosis maĩ marĩa mathiaga makaingĩra harĩa itumbĩ-inĩ rĩrĩa, ũgakora itumbĩ nĩ rĩambia gũthũka, rĩgabutha. Koguo niĩ nĩgetha ngũhe thoko, no nginya ũrĩithie na kĩnji. Reke njukie atĩrĩrĩ. Ũndũ ũngĩ wake, reke ndĩkie ũhoro wa itumbĩ rĩa kĩnji. Wega warĩo, ngũkũ ĩno yarĩkia kũrĩa itumbĩ rĩrĩ, all components, ndagĩtarĩ no akwĩre, irio cia ngũkũ nĩgetha ikorwo ci njega ibatiĩ gũkorwo na 100% nutrients, 50% should be energy, icio nĩ maize germ, pollard na mbembe na rice porridge nĩcio icio. 30% ibatiĩ gũkorwo ĩ protein, 15% animal protein na plant protein 15%. Tume hau tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo 10%, nĩ mechanism ĩrĩa ĩgũtũma ngũkũ yaku ĩnyue maĩ, tondũ itumbĩ thĩinĩ warĩo rĩna maĩ maingĩ. Koguo ngũkũ no nginya ĩnyue maĩ, na ngũkũ yanyua maĩ mũno nĩguo ĩhotaga kũrĩa biũ. Tũcoke tũthiĩ harĩa mũico, 10% nĩ methomyne enzyme na premix. Premix ĩyo nĩ kĩndũ powder, powder form. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩithĩtie ngũkũ na deep litter, hĩndĩ ĩrĩa irahuria rũkũngũ rũu rwauma, premix icio na iria citĩkangire, ngũkũ ĩyo ndĩnarĩa. Koguo ĩkĩrekia harĩa itumbĩ, ũkora itumbĩ ti rĩnene na rĩtirĩ na mũruru wa yerũ, na nĩrĩo rĩrendekana market. Koguo rĩkoraga mũndũ oka thoko-inĩ yaku akwĩra atĩrĩrĩ, itumbĩ rĩaku niĩ no ngũgũrĩire 350. Ũkarigwo rĩakwa aragũra 350 nĩkĩ na rĩa Francis aragũra 400? Nĩ tondũ wa size ya itumbĩ. Ũrĩmi wa ngũkũ kana ũrĩmi wa ngũrwe nĩ tit for tat. He kĩndũ kĩu kĩrĩe mbeca, nakĩo kĩnjokerie mbeca. Reke njuge ndikũĩ, ona njuge ndikwenda gũkũmenya. Na ndarĩma ngũkũ. Market ya matumbĩ kuma kũ? Market ĩkuo, no nĩkĩo ndakwĩra Ndauga market tondũ rĩrĩ, ndauga niĩ ndiũĩ, tondũ we already wĩna market structure, no niĩ rĩ, ndathiĩ kũrĩa gwitũ Kamianda, waigĩrĩra. Ndaigĩrĩra, ndauga nĩ mũkũndambũra. Market, market. Na ngũrũ rĩu ngũrũ ndĩna matumbĩ 1000. Ngũtwara kũ? Na nĩ macio ma kienyeji, macio ma kũngania kũu. Ta rĩu itumbĩ rĩa kienyeji ĩ, ta rĩu ndaigua ũkĩnjĩra ũrenda kũrĩithia cia kienyeji, gũtirĩ thoko njega thaa ici ũngĩrĩithia itumbĩ rĩa kienyeji ũrĩithĩtie na strategy ya cages. Nĩ itakĩenda kuoha Reke ngũkũ nguonie ciakwa reke kwa nguonie njera. gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Hĩndĩ ĩrĩa ngũkũ cia mbere ciokire, ndagĩtarĩ no akwĩre, gwokire ngũkũ yetagwo kũroira, yaumaga Ũganda. Ngũkũ ĩyo yarĩ njega mũno na yarĩ resistant to disease, ona handũ hakinyaga nginya ndagĩtarĩ arĩa matirona wĩra tondũ ndĩarwaraga. No hĩndĩ ĩrĩa nao mũAfrika okire mũkenya, no ta kwĩrwo, akĩoya ngũkũ ĩyo akĩmĩnengere njamba ya gĩcenji, I cross breed, ngũkũ ĩyo ĩkĩambia kũgĩa mĩrimũ mĩingĩ mũno, ĩkĩaga gũperform. Koguo rĩu thaa ici wagũra matumbĩ ture ĩmwe ya improved kienyeji, tondũ ngũkũ ĩyo nĩ ĩkomereirie itumbĩ rĩrĩa harĩa kĩambĩrĩria ĩkĩrekia, ũgĩthiĩ gwĩkĩra incubator, tondũ ũrekĩra incubator after wiki ĩmwe, itumbĩ rĩu rĩgakorwo rĩgĩthaywo. Rĩu Francis Wakuku okĩte na mechanism atĩ ngũkũ ĩno ya kienyeji ĩrĩikaraga na njamba, ĩkarekia itumbĩ na ndĩrĩkomere, rĩkaharũrũka rĩikia haha mbere. Ĩrĩkinyĩrwo kũ angĩkorwo ĩrĩ kĩnji? Ĩgũkinyĩrwo kũu kiugũ, tondũ kiugũ nĩ ndĩgĩthondekete. Ndĩragũthondekera kiugũ atĩrĩrĩ, nginya gwaku wanjĩta, yoka ĩ njamba ĩkarekeria kũu thĩiniĩ. No ngũkũ ĩyo ĩkĩrĩkia gũkomera itumbĩ rĩu, ndagĩka nini itumbĩ rĩkiuga riume, ĩtanakomera relax, ũhoro wa itumbĩ rĩu nĩ rĩharũrũkire rĩoka ha haha Harũrũka. mbere. Koguo iga thoko ĩkuo. Thoko Kwĩna ĩkuo. maũndũ maingĩ tũgũthiĩ tũ na mbere gũthoma. Handũ marauga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Francis Mwangi ona mento etagwo Ndĩritũ mena vet wĩtagwo Lydia, marĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ ornamental, atĩ rĩu ndarora rĩ, ũhoro wa ũrĩmi wa ngũkũ cia Francis nyona itirĩ na swag. Njuge ndikwenda, njuge ndĩrenda niĩ kũrĩma ornamental birds. Nĩ raithi, kwĩna andũ mekuo na kwĩna market. Ornamental nĩ ngũkũ ĩtarĩ biacara-inĩ ya matumbĩ kana ya nyama, nĩ ngũkũ cia ũthaka. Koraga ngũkũ kanini getagwo ka bantam, gakuhĩ kanini, nĩ andũ megũkĩga ta pet kũrĩ kũiga ngũkũ. Gaikara harĩa. Gaikara kũu kana Gaikara kena sitting room. marangi. Andũ maikara nacio nginya nyũmba. Ũngĩrora video imwe nĩ ũkuona kũrĩa mitandaoni andũ maikara nacio nyũmba. Nĩ kana kĩ maguoya nyĩrĩ, mega mũno. Mathaka mũno. Ĩyo nĩ ornamental. Koguo ĩyo ndĩrĩ na maũndũ ma nĩ ta ida ta peacock. Ĩyo nĩ part. Kwĩna peacock na doves, kũrĩ ndutura. Icio nĩ cia gũikara nacio, ti cia biacara. No rĩu nĩ ũkoraga kũrĩ market niche, uga nĩ ka niche. Koguo no nginya ũkorwo ũkĩmenya nĩa ũra target. Na nĩ a marĩgũraga, tondũ ti andũ othe we ndũngĩbatara gũikara na ngũkũ gwaku nyũmba, maybe. Ona ngũkũ ica. Ndũngĩmĩbatara, koguo we harĩ we ndũrĩ market yake. Ũrenda kuga na itanambĩrĩria ornamental birds nĩ batiĩ gũkorwo ngĩmenya the market. The market, tondũ rĩu ngũkũ ĩyo rĩ, ti andũ othe, ti ngũkũ ũngĩkũnogia ũmĩendie rũciũ ta ngũkũ ya nyama. Nĩ kũbukwo ibukagwo. Well, ta twĩre atĩrĩrĩ, market na ũrĩmi wa ornamental birds ũthiaga atĩa? Ũthiaga atĩrĩrĩ, kũu nĩ ũgũ target market ya andũ arĩa me pride ya gũikara na nyamũ amĩonage. Koguo nĩ ũbatara the higher market, the higher status market, atĩ mũndũ nyũmba gwake arenda goka kuonia mũndũ gakũkũ gathaka gakĩhetũka, ndĩna ga peacock. Koguo mũndũ ũcio is a matter of pride, acio nĩo target yaku. Ũcio ti biacara. Ĩ, ũcio ti biacara, we nĩ pride, na nĩ kaũndũ areka akaiganĩra. Na nĩ karĩ kaga gako. Ĩ, nĩ ciakagĩrwo. No rĩu ngũkũ ta ĩyo rĩ, ndũngĩkĩmĩiga ngũkũ thaka ũcoke ũmĩhingĩre na hau kona. Tondũ mwago nĩ kũmĩona. Nĩ kũmĩona ĩgĩthiũrũrũka, ĩgĩthaka na maũndũ macio mothe. Koguo ĩrenda mũndũ wĩna enough space na mũndũ wĩna pride ya gũkorwo nĩ ararĩithia kĩndũ very unique kĩrĩa gĩtarĩ na andũ arĩa aingĩ. Koguo maybe nĩ ũkuona maybe gwitũ Thika, maybe niĩ ndigũgĩbatara ngũkũ ta ĩyo, no maybe mũndũ wĩ Kilimani kana Upper Hill kana Karen, ũcio nĩ egũkorwo akĩmĩbatara. Ciumaga mbeca cigana ikĩendio? Itirĩ raithi, tondũ rĩu rĩ, ũngĩkora na peacock rĩ, hegũtegemea kũringana na ũrĩa ndĩreciria kũmĩendia. Atĩ we nĩ ũrenda peacock na niĩ ndĩ nayo. Na niĩ ndĩ nayo, nĩ harĩa tũrĩiguanĩra. Nĩ kũrĩ kinyagia 100,000? He, nĩ ũkwenderio, tondũ kũngĩtuĩka, for example, ndĩna bata wa peacock gwakwa, no ndĩmĩethete ngamĩaga, na harĩa ndĩramĩona yuma 100,000, na tondũ nĩ out of pride, koguo gũ spend mbeca harĩ nyamũ ĩyo harĩ nitie ti ũndũ He mũnene. Mũndũ ndĩratuĩragia ena kũu, ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ Embu handũ nĩ kwĩna mũgũnda wĩna hau ũguo ndĩraheagwo ũhoro waguo. Rĩu tũkĩaria ngĩ akĩnjĩra no veterinary tawe arĩ kuo, akĩnjĩra ĩhĩ ona ndamũkora apakaga mĩhĩrĩga, ngwĩciria ĩrĩ, ĩmwe nĩ ngwĩciria nĩ gapi, ndiũĩ kana nĩ ndutura igĩrĩ. Endagia ndutura icio Ethiopia na gapiko kangĩ kũrĩ gapĩgĩmĩ peacock. Ĩĩ, kanini. No tiga peacock, ka ostrich. Ĩĩ. Kũrĩ gapĩgĩmĩ kanini, nĩ karĩ mũhĩrĩga ka ciothe no Nĩ peacock. Nayo rĩ, atĩ nao atĩ nĩ atĩ ĩpakwo ũrĩa kwagĩrĩire, ĩtũmwo na ikuru, nĩyo yaumĩte 150,000. Rĩu rĩ, haha nĩ hokaga ũvetinary ũkaga haha harĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ ũrendia ndutura icio Ethiopia kana ĩyo ũrendia ũmĩtũme Naikuru. Kĩrĩa gĩũkaga nĩ rĩrĩ, nyamũ ciothe ũgĩ trade Kenya, ũkĩrũgia kaunti ĩmwe nginya kaunti ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ũbataraga kũheo permit. Nĩ Ũthiĩ harĩ kwa vet? watho. Ĩĩ. Wa kaunti? Ĩĩ, wa kaunti nĩ egũkũhe permit ya kũmove mahiũ kuma kaunti ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũmanage mĩrimũ. So for example, icio kĩrĩ indo ornamental. Ehe, nyamũ ciothe ĩgĩthiĩ across boundaries nĩ yendaga ĩkorwo inspected nĩ ndagĩtarĩ, ndĩgagĩkorwo ĩna mũrimũ ũngĩthiĩ gũtambia harĩ ngũkũ Kũndũ iria ingĩ kũngĩ. Kũndũ kũngĩ. Rĩu harĩ mũrimũ wĩtagwo influenza rũrĩa ũragĩũka Kenya, wĩna ndaiguĩte China na kũu nĩ kũrarĩ na mũrimũ ta ũcio. Mũrimũ ta ũcio ũngĩrehe na ornamental bird ta ĩyo ũke Kenya, nĩ twahingĩrwo matumbĩ ithuothe. Biacara ya matumbĩ ta ya Francis nĩ Yathũka. ndangĩendia, tondũ rĩu nĩ arehe mũrimũ. Mĩrimũ ĩyo ĩrũgaga boundaries ĩgathiĩ mabũrũri mangĩ, to nginya ĩmwe nĩ zoonotic rĩ, ĩgakorwo ĩtangĩkorwo nĩ inspectirwo ĩgĩũka, ĩgũka na mũrimũ ũcio zoonotic. Koguo waka waingĩra gũkũ ũgakorwo nĩ thĩna harĩ arĩmi. Ĩĩ. Ĩno ĩtagwo rĩrĩ nĩguo tũikĩrie zoonotic. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno yumaga wakorwo nĩ nyamũ-inĩ ira ngũkũ ĩgoka kũrĩ andũ? Zoonotic diseases. Tondũ nĩ njugaga atĩ rĩu nĩ wonaga atĩ andũ aya mendete pets. Hena mũndũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndona dogs ciaku, akĩnja no ahĩtia mũno, icio ciĩtagwo pets. Atĩ icio nĩ ikaraga nyũmba. No ũgakora atĩ kwĩna allergies ciũkanagia na maguanyĩrĩ kana mĩrimũ ĩmwe ĩngĩ yũkanagia na na kĩrĩ. How do you manage that? Nĩ tondũ indo ici nĩ tũragĩikarania nacio, zoonotic diseases. Zoonotic diseases, harĩ mũndũ maybe ũtarĩ waigua nĩkĩ, nĩ mĩrimũ ĩngĩtambio kuma harĩ nyamũ yũke harĩ mũndũ. Na mũrimũ ũrĩa common gũkũ nĩ rabies. Wa Ũrwaraga kũrũma kwa ngui. Ngui. Ĩĩ, ngui ĩngĩkũrũma nĩ yagũtambĩria mũrimũ ũcio. Pet kangiuma nja karũmwo nĩ ngui ĩna rabies, no gakũrũma andũ thĩinĩ nyũmba thĩinĩ? Kagwatio mũrimũ ũcio gatarĩ vaccinated rĩ, nĩgekũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Goke gakũrũme we mwene nĩ wanyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Koguo nĩ ithuĩ nginya mandagĩtarĩ tũ vaccine tagwo harĩ mĩrimũ ĩmwe ta ĩyo, ta rabies nĩ thece. Rĩu we wĩ mũthece? Ndĩ mũthece rabies. Koguo niĩ No- no ingĩrũmwo ndingĩgĩa rabies. Aca, we ndũngĩ, niĩ nĩ kwĩgirĩrĩria tondũ niĩ ndiraga na mahiũ. O nĩguo ũngĩthiĩ rĩngĩ gũtheca ngui ĩkũrũme. Ĩkũrũme na ĩna rabies, niĩ ndĩngĩamba kũnyita tondũ ndĩkĩte ndĩmũgitĩre. Mm. Koguo zoonotic ta rabies, harĩ mũrimũ ũngĩ wĩtagwo anthrax, umagĩra Ĩĩ, ũkarĩa ũrĩa nyama. ũkũragwo nyama ngai. Ĩĩ, ng'ombe ĩrakuire, andũ mararĩa, mararwara, ũkaiga kuma mathundo kana nginya angĩ gũkorwo mena thĩna wa nda. Anthrax nĩ mũrimũ common mũno thĩinĩ wa Kenya. Mĩrimũ ĩyo yothe rĩ, ũngĩenda kũmĩgirĩrĩria rĩ, ona corona yakĩrĩ ona kahinotic. Mũte kwĩ nũgũ, anga na ndũ. Mĩrimũ ĩyo yothe nĩ yũkire harĩa ngwĩria ũhoro wa biosecurity. Koguo no nginya ũkorwo na very strict biosecurity measures. Mũndũ akĩingĩra gwaku na ndawa mũno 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 ngĩria biosecurity rĩ, reke tu adapt kũhũthĩraga ndawa cia disinfection. Disinfectant nĩ kĩndũ mũrĩmi wothe wa mahiũ ndagĩrĩirwo kwa, whether wĩ wa ng'ombe, wĩ wa ngũrũwe, wĩ wa ngũkũ, gwaku gũtikanage disinfectant. Rĩu ngĩkwĩra rĩu disinfectant angĩ wĩna mũtwe na iria niĩ ngĩiguĩte na nĩ njũĩ harĩ ĩmwe ĩkũlaunchwo maybe very soon, ĩragĩũka thoko ĩtagwo benzoyl gin, ndĩmĩiguĩte ĩralaunchwo kũrĩa o kwa mũrĩmi, nĩgetha arĩmi mone atĩrĩrĩ, ti kwĩragwo ĩno nĩ disinfectant ĩhũthĩkaga atĩa mũgũnda-inĩ. Koguo maũndũ ta macio rĩ, disinfectant no njĩra ĩrĩa ũngĩ control mĩrimũ. Number 2, vaccinations. Wauga zoonotic. Yes. No ingĩakũiga kwa ĩyo nĩ bio ũkũmĩte bio kĩ? Ĩyo no biosecurity tondũ angĩkorwo ndũrĩ ngui Ndĩ- tondũ niĩ ndikwenda indehere rabies. Yes. Na ndikwenda indehere mĩrimũ ĩyo wagweta. Kiugo no nginya ũirige gwaku nĩgetha O irio cia na nja itigoke. Itigoke. Okay. Yes. Hena rĩrĩ nyoni Ĩĩ. ũcio tũgĩikĩria atĩ tũnyoni tũtũ wonaga gũkũ rĩ, tũngĩũka kũrĩ tũrĩ irio rĩ, atĩ tũrehaga mĩrimũ kũrĩ kũrĩ Ĩĩ, ngũkũ? mũno mũno. Mũno. Kwanza harĩ mũrimũ very notorious ũrehagwo nĩ mbĩa na nyoni wĩtagwo salmonella. Ĩĩ, nĩ gũkĩnjĩra tondũ rĩ, gwatuĩka atĩ mĩharatĩ ĩno ya kũrĩithĩria nja rĩ, ingĩũka irĩe rĩ, either mbĩa kana nyoni, nĩ ngũkũ nacio cicoke ciũke irĩrĩo mĩharatĩ ĩyo kana inyue maĩ atĩ nĩ irwaraga. Nĩnjũĩ nĩ gũkorwo ngĩtwĩra maũndũ maũndũ maya ndũngĩmona kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ, thĩinĩ wa university. Na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Macharia, tũmetaga Simon Macharia. Simon Macharia akoragwo gũkũ admin na nĩ mũrĩmi mũno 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 mũno. Nĩnjũĩ no tũrĩcoka kũrĩa ũhoro ĩngĩ rĩrĩ, pure breeds. Tũgatuĩka ningĩ kwĩna kakara ciĩ gũkũ ngerwo gĩkĩ nĩ kĩna cross breeds, ũhoro wĩgiĩ AI. Ta rĩu atĩ kwĩna venereal diseases cionekaga, wakora itũra igima rĩna ndume ĩmwe. Ĩmwe, yes. Nĩyo ĩhaicaga ng'ombe ciothe cia itũra, atĩ hihi ĩkarwaria ng'ombe mĩrimũ nĩ venereal ĩrĩkũ iraragia, kana ndũrũme. Kana ndũrũme, ndagũra ndũrũme kuma mũgũnda mũna, nĩyoka yahaicĩra ndoba, hihi kwĩna mũrimũ ĩngĩrehe. Maũndũ maingĩ ta macio, na ũhoro wĩgiĩ vaccination, na nginya vaccination ciria thirikari ĩragwetaga rĩ, nĩkĩ andũ mararegaga ũhoro ũciĩgiĩ, hihi nĩ njega kana aca, nĩ irĩ goro? Twambe tũikirie, tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya. Twĩna Francis wa Kuku, na ningĩ Francis Mwangi nake nĩ ndagĩtarĩ, na o torĩa twakiuga mũthenya ũrĩa ũngĩ naguo wa Friday tũkarora ũhoro wĩgiĩ ndoba, ũhoro wĩgiĩ mbũri na ũhoro wĩgiĩ ng'ombe, harĩ ũhoro wĩgiĩ biacara. Ĩni tũikirie, tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. From $2,286 per person sharing, experience 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Musa oririo wĩnaki onawe ũka na ngiri icio igana wĩnacio wĩmbukĩre mũgũnda gũkũ Happy Land Gardens Kantafu. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma main road ya Kangundo Road, na tũrakũhe mwaka mũgima kũrĩha balance. Wĩra witũ mũnene twaigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendie 550 na warĩha kaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 555 444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. I don't scare elderly. Watu wazee siwastui, watoto wadogo siwastui. Oh, by the way, hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke OC, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kwĩrwo atĩa? Nĩ ndaipa ciathira ngũgũrĩre. At least thaa ici nĩ ũregete kũheana support to, you know, mwana ũtarĩ wako. Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku, ũkũhihinya star 811 star 278 hash. No ririkane atĩ Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Tũgĩcokereria na ikereka ritũ rĩa mũico. Turkey and ducks farming. Yes. Nacio atĩa? Ndũtugire ũmũthĩ tũkũndira na nyoni. Na nyoni ciothe. Rĩu harĩ Ũcoke ũndirikanie rĩrĩ, sorry, kĩũria kĩrĩa tũkũrĩtio kĩa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mbĩa na nyoni. Sa reki nĩgetha categorize ũrĩmi rĩ, tũngĩ categorize ũrĩmi, tugaga kaingĩ tũmenyete kuo ũrĩmi wa ngũkũ, no ithuĩ twĩtaga poultry farming. Poultry farming involvaga ngũkũ, bata, na nĩ bata na gĩthũngũ arĩ bata kĩengei, kĩengei ĩrĩa ĩtaga bata mzinga, ĩrĩa ĩrũmaga ĩhanyũkagia andũ aingĩ, andũ aingĩ nĩ macigaga nginya cia security. Harĩ bata ici ingĩ ĩrĩa ĩhehaga, ĩyo nĩyo part kwĩrũ, no part ya farming ĩyo, ornamental birds no part ya farming ĩyo. Icio ciothe tũciĩtaga poultry farming. Koguo ũgĩka ũrĩmi rĩ, no wĩtire poultry farmer, ndũngĩta chicken farmer. No korwo maybe ũrakĩrĩithia ngũkũ theri, no angĩkorwo nĩ ũratukania bata na kĩrĩa Ndũngĩta hen farmer. Rĩu no korwo nĩ kĩo ũrenda gwĩka. Koguo angĩkorwo ũreka maũndũ macio mothe, we tũgwĩta poultry farmer. No angĩkorwo ũrenda ngũkũ peke yake nĩ ũrenda gwĩtithanio na ngũkũ, we no twĩkire chicken farmer. Na kĩo maybe Francis arĩta wa ngũkũ tondũ we wake athire na ngũkũ. No rĩrĩa akongerera bata rĩ, Francis Wakuku. No rĩrĩa akongerera bata rĩ, tũtikamwĩta ũguo rĩngĩ. Rĩu tũkamwĩta poultry farmer. Koguo nayo ĩrĩ o biacara tondũ nĩ kũrĩ thoko ũngĩthiĩ supermarket nĩ ũkuona bata nĩ irendio kuo. Koguo thoko ĩrĩ o kuo, na bado kũrĩ andũ methaga matumbĩ ma bata. Koguo the market is there. And tondũ ti market ĩ populated. Na matumbĩ macio ũngĩmarora nĩ marĩ ũtiganu? Ũngĩmarora ũguo na maitho? Size kaingĩ difference yũkagĩra Size size. manene. Size. Mabata nĩ manene. Na ũngĩra nĩ ĩthagia kĩrĩa ĩtagwo nganga. Matumbĩ mayo nĩ marĩ rangi. Wana matumbĩ ma nganga. Ona part ya ũrĩmi ũyũ. Na rĩu akorwo rĩu mũthemba wa nĩkĩ? Ona ma ndutura nĩ manini. Ona kwĩrwo andũ no marĩrie. Twendekio twa ndutura. Ĩni ta rĩu niĩ gwakwa ndutura igĩrĩ akĩrĩ 1,000. Nĩguo ndagũre tuĩke kĩ? Ĩ ornamental cia thayũ gũgũkĩria kĩroko. Wauga matumbĩ kana ndutura? Kana ndutura. Ndutura. Itumbĩ. Matumbĩ ndutura no ndũngĩhota gũ control ũrĩa gũkomera ndũngĩkĩra incubator tondũ mahinda mayo ma gũtũrĩkia ti ũndũ ũmwe na ngũkũ. Warĩa tũtũ tũnyonaga ũguo? Tũtũ twa white. Ĩ tũtũ twa white na black. Icio ti nyamũ cia gĩthaka. Icio mũndũ arĩithagia ci ornamental. No ti cia gĩthaka. Kwĩna iria cia gĩthaka na itarĩ cia gĩthaka nĩ ya purple. Okay. Na imwe nĩ wega nginya ũkĩrĩithia indo imwe citarĩ mwena wa nĩ wega ũkamenya nginya kana ĩra categorizwo nĩ andũ a wildlife nĩgetha ũgĩkorwo nĩ ũrona marũa. Kũrĩ ingĩrĩithia tau ingĩrĩithia ngware. Andũ a KWS no manyite. Nĩ magũkua marũa. Megũkorwo matarĩ na wĩra wa kũruta. Megũka ona megũka rĩa mbere makũhe warning na makwĩre process ĩrĩa ũgũtake nĩgetha ũheo marũa. Ingĩcirekereria ndĩmere tondũ nĩ mwanduta oya nyamũ cianyu mũthiĩ kũrĩa mũgũthiĩ. Hatingĩkorwo hena thĩna ona matingĩkũria. Na ĩkorwo wĩna passion nĩ ũgũbuatĩrĩra process. Ũkorwo wĩna passion ya kũrĩithia nĩ ũgũrũmĩrĩra. Nĩthuĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa IEBC kahinda gatarĩ haraya kwamba kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere no nĩngwenda gũcokia kĩũria kĩu ka nyoni nyoni na mbĩa cirehaga mĩrimũ uge salmonella. Ĩ salmonella marĩtwa maingĩ ma gĩthũngũ. Ĩrehaga mĩrimũ ĩrĩkũ? Kĩrĩa gĩkaga rĩ tondũ nĩ ũndũ wa exposure ya nyamũ icio na gĩko kĩayo na mĩaka ingĩ mbĩa ĩrĩaga na ĩgatiga gĩko hau nĩ ũkũmenya gĩko kĩayo gĩko kĩu kĩayo nĩkĩo gĩkoragwo na bacteria icio na kaingĩ ciumanaga na nda. Koguo yathi kĩoro kĩu rĩ kĩoro kĩu gĩatukana na irio kana mũharatĩ ũcio rĩ no harĩgĩra mũrimũ ũcio tondũ gwĩ kũrĩa irio citukanĩte na kĩoro kĩu na nĩho bacteria icio ciũkaga na kaingĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na nyoni na mbĩa nĩ mĩrimũ ya nda. Okay. Ĩyo nĩyo kaingĩ ĩkaharwo. Ĩkaharwo. Okay. Yes. Njerũ twĩna Francis Mwangi Elizabeth na ningĩ twĩna Francis Muiruri Francis Wakuku na Nderũ twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa gĩikaro gĩa gũthũrima ma commissioners IEBC kũmba werũ kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra ithurano. Thank you, Madam Saman. One of the mistakes we make when we go out to do voter education is that we might have the same, let me call it syllabus, curriculum, which we apply to everybody. That cannot be valid for our country because of the diverse nature of Kenya in terms of topography, in terms of